Kĩndũ ndĩrenda rĩu no mũthee wakwa, no mũthuri wakwa. Nau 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 na Benjamin harĩa kona-inĩ. Benjamin ndanamenya. Ũtogete gũtoga. Karigagwo kaĩ ĩtagwo atĩa kĩndũ gĩkĩ gĩa gathoreki mahiũragio ũũ. Ũbani. Marigwo kaĩ ũbani. Nĩ rita rĩa mbere kuona ũbani. No niĩ njũĩ harĩa wĩhithaga. Harĩa itangi rĩrĩa maĩ. Rita rĩa mbere rĩ kuona ũbani. Ĩno ĩhiũragio na tũmĩki. Ndawoneire andũ mathiko-inĩ, arabu harĩa wahiũragĩrio ndũngĩonire nĩ ũbani. Ta rĩu kaĩ mũndũ ũrĩa aramundire harĩ ithano. Na gũcina mũtiga-inĩ. Kaĩ marenda indo ĩtagwo atĩa ĩyo ya gũcina mũndũ? Ĩyo ya gũcina mũndũ agatuĩka mũhu. Incrimination. Ndariga kaĩ rĩu gĩtuĩko kĩrĩa. Kamundio. Ĩratoga na ndirona nũ ũrangia. Hei wakia guoya na hei na kanungaga. Nĩ kanungagĩra kũraihu. Ngwĩciria ndogo ciothe nĩ inungaga. No nĩ no he hĩndĩ ĩngĩ nĩ Jothibati. Kandũ ũmwe woka gwitũ nĩ ngakuoni. Jothibati rĩ nona ũbani agĩthiĩ akĩhĩngĩcithanio akĩrutania ũbani arutania ũbani rĩ agĩkĩra bangi kũu. Tukĩroka tukĩroka mitha. Tukĩroka mitha Christmas. Agĩkĩra kanyamũ kau ka ũbani bangi. Kebatharĩo. Augaga mbu. Na rĩtwa rĩa ithe. Ithe. Augaga ũyũ nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Andũ a Kristo akauga ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa. Kai mũndĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mathaa tũramenyithio nĩ atwarithia nduthi. Karibu sana auntie Fidelis Wang'a. Onoro nĩ inoro ũhĩge. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩthiĩte na mbere kuorotwo nĩ kwaga mĩtũkĩ ya gũtangĩkĩra mĩtino ya mwaki. Aikaria mwena wa Tasia Embakasi nĩo aica ikuhĩ kuorota thirikari ya Governor Johnson Sakaja kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki kiumia gĩthiru. Maugĩte ngari cia thima mwaki ciakinyire irĩ njerere ona thengia ya kũmenyithio mwaki ũcio watuthũka. Unauliza Governor Sakaja amepeleka wapi pesa ya disaster? Kwa sababu anafaa kuwa hapa saa hii, ameshughulikia hawa watu. Nimehusunika sana kuona watu ambao wanalala chini hapa. Na mlichagua governor, mkachagua viti ngapi? 6. Na ule tumeteseka, tumechomeka Sakaja. Lori inakuja bila maji. Ona watoto wanahangaika, ona wazazi wanahangaika, wana makama pa kulala. Na makaya mao nĩ manyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya akiuga Sakaja nĩ aremetwo nĩ wĩra. Gakuya mauma hamwe na mũjumbe wa wodi ya Nairobi South Waithera wa Chege ũrĩa ũrĩtie thirikari kũigithia makĩria rũhonge-inĩ rwa gũtangĩkĩra mogwati. Jambo ya kilio kuona watoto wako nje, wamama wako nje, wazee wako nje, lakini tungeuliza kwa maana tuko na governor tulichagua na kura zetu, na yeye ako na kitati inaitwa Disaster Management Fund. Hiyo fund inafika kwa wananchi waadhiriwa wakati na wakati na mapema. Sasa ikiwa ni siku 3 hatujaona governor ama kutumana atumane hapa, kwa sababu si lazima akuje, si akitumana msaada itafika. Na muwe mnauliza Governor Sakaja amepeleka wapi pesa ya disaster? Kwa sababu anafaa kuwa hapa saa hii, ameshughulikia hawa watu. Nimehusunika sana kuona watu ambao wanalala chini hapa. Mũingĩ kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo ũrenda thirikari kũingĩrĩra na kũgirĩrĩria icunjĩ cia mĩgũnda ya mũingĩ kwĩgwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Ũmũthĩ rũcinĩ nĩ marũgamirie mĩhang'o mwena wa Bondeni makiuga kĩmwe gĩa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa ũrarũgamio mwako nĩ wa mũingĩ. Rĩu marauga nĩ megũthiĩ nginyagia igoti-inĩ kũrũgamia waki ũcio, makiuga matingĩrorera mĩgũnda ya mũingĩ ĩgĩtahĩrwo. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Mũingĩ kuma mwena wa Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo kĩroko kĩa ũmũthĩ marokire kũrũgamia mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtwarithagio na mbere gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda mwena wa Bondeni. Na kũringana na MCA wa wodi ĩno Mbĩrĩri Mwaura, gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩ kĩa mũingĩ. Akiuga ĩno nĩ njama ĩmwe ya gũtũnyũkithia mũingĩ kĩhoto kĩao, kũngĩkinyĩria gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩ gĩkũrekwo kĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Given that this land ni ya public na already has a usage in place, sisi tutabishana na tutapigana tutashirikiana kama viongozi tuhakikishe hiyo kazi ndio itafanywa hapa. Tulikuwa vizuri, tuliongea na tukasema from the public opinion, tulibaki tukisema hii ni public land, na kwa serikali wakasema wataenda waangalie hizo documents, wa scrutinize, watuletee majibu. As we speak right now, ile jibu tumepata ni hawa watu kuja kujenga hapa. Sisi tunataka an official meeting yenye tutakuja tu scrutinize hizo documents pamoja, tuambiwe kauli ilikatwa aje na ilifikiwa aje, kama hii ni public ama ni private land, so that at least we can determine the truth, and from here henceforth hakutakuwa na vita na kuvutana, because sisi tunataka tuseme tuna support kanisa, sababu wanasema wanataka kujenga kanisa, lakini as much as we support kanisa, kutrain watoto wetu. As we speak right now, tuko na Ngong Vocational Training Institution, lakini hiyo Ngong Vocational Training Institution imejengwa kwa shamba ya primary school ambayo ni Ngong Township. Kuringana na wakiri Nick Karanja, nimeharĩirie kũhanda cira igoti-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩhang'o o yothe gũtabanio mũgũnda-inĩ ũyũ. Nĩtũgũcoka igoti-inĩ o ta ũrĩa twambĩtie. We get court orders, we stop this particular project. Koguo ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra mũgũnda ũthiĩ, na hangĩthiĩ hahane atĩ mũgũnda ũyũ nĩtũgũtunywo rĩ, tũkuoya mathigi tũthiĩ nginya barabara, tondũ tũtigwĩtĩkĩra ona harĩa rũgongo he mũchinese agetie kũiya, na nĩtwaregire ũhoro ũcio. Na mũgũnda ũyũ tũtiratetera tondũ nĩtũrenda kũiya ona ithuĩ, hapana. Mũgũnda ũyũ nĩ wa mũingĩ na ũgatigwo wĩ wa mũingĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma Bondeni, Kajiado ya Rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thinacara hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Arwaru a kansa nĩ mabataraga kũmenyererwo na gũbacĩrĩrwo, na kĩriga kĩnene atĩ ũkoraga ona mũndũ agĩtinda agĩtarĩrio kansa nĩ mũrimũ ũrĩkũ nĩ ũrigaga andũ aingĩ. No reke tume hau tũke arĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre, nĩ tondũ nĩ ũkoraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru arwara mũrimũ ũyũ wa kansa nĩ abataraga gũcenjerio mĩrĩre na njĩra ĩgwete. Nĩkĩo ndĩ na nutritionist Dr. Rose John nĩgetha tũrore mĩrĩre ĩrĩa yagĩrĩire na ĩrĩa ĩtagĩrĩire ya mũrwaru wa kansa. Wĩ mwega mũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩ, njĩtagwo Dr. Rose John na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũikara Inoro Radio, nĩ thengio mũno wa Mbui nĩ tondũ wa gũtwĩta gũkũ nĩgetha tũtarĩrie mũthikĩrĩria kĩrĩa agĩrĩirwo gwĩka nĩgetha twĩtheme mũrimũ ũyũ ũragĩte andũ aingĩ kana mũrimũ ũyũ wĩna andũ aingĩ ũgwĩtwo mũrimũ wa kansa. Ũma nĩ atĩ matukũ mararĩ ho kabere kansa ndĩrarĩ ũguo ĩhana thikũ ici. Kwĩna maũndũ maingĩ tũreka magatũma tũgĩe na kansa kana kansa igakanĩrĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ririkana o mũndũ ena cancer cells, no kansa ĩno rĩ nĩ kĩ ũrekĩra ĩgakana ĩkambĩrĩria kuonania maita maingĩ. Cancer genesis ya cancer nĩ nda, tondũ tugaga nda yaku ĩngĩthĩa irio wega na ĩrute gĩkonja nĩma na kĩrĩa kĩgucio kĩagĩrĩirwo kũgucio thĩinĩ wa thakame kĩgucio, tũtingĩrĩ arwaru nĩ tondũ wa kĩ cells irĩaga kĩrĩa kiumanĩte na nda, na nda yaku tiyo ĩrĩaga irio, nĩ cells ciaku irĩaga irio. Cells icio cia cancer ingĩona kĩndũ gĩa kũrĩa ikwambĩrĩria kũhinyĩrĩria cells ici njega na ĩthondeke kĩndũ gĩtagwo mass kana tumor kana growth. Ũkerwo wĩna growth mũtwe, wĩna growth nyondo, wĩna growth nda, wĩna growth thĩinĩ wa ini, nĩ tondũ cancer cells iria irarĩ njũru kana irakirĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ waciakanĩrĩria na kĩ na ũrĩa ũreka o mũthenya. Nĩtwarĩtie ũhoro wa andũ kwaga gũkoma, nĩtwarĩtie ũhoro wa andũ wa kwaga kũrĩa irio ũrĩa kwagĩrĩire, nĩtwarĩtie ũhoro wa andũ wa kũrĩa irio iria itarĩ na fiber, na tũkaria ũhoro wa andũ a kũnyua indo iria ci thĩinĩ wa cuba, kũrĩa irio ci thĩinĩ wa bagiti. Maũndũ maya mothe nĩ marakanĩrĩria mũndũ kũgĩa cancer. No he kĩndũ kĩngĩ nginya kwaga guota riũa. Ũngĩota riũa mũno nĩ ũkũgĩa na cancer, ũngĩaga guota riũa bado nĩ ũgwakanĩrĩria cancer thĩinĩ wa mwĩrĩ. Mũrwaru wa cancer nĩ agĩrĩirwo kũnyua maĩ. Tugaga angĩkorwo nĩ ũranyua juice na ũkanyua smoothie, wagĩrĩirwo at least ũkanyua maĩ ta rita 2 in a day. Angĩkorwo nĩ ũranyua maĩ na ũkanyua smoothie, icio nĩ ikũ-alternate maĩ, no at least per day nĩ wanyua maĩ rita 2 wĩ mũrwaru wa cancer. Ngai mũrathime mũno. Njĩtagwo Dr. Rose John, nutritionist and detox specialist. Thengiũ mũno Wambui. Nĩweiguĩra ũhoro. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Great lunch deals from Citizen Duka and Quickmart. Get a delicious 350 grams chicken Chinese rice and 500 ml soda from 320 to 299. It's easy. Simply dial star 487 star 5 hash. Select the lunch pack, choose your meal, make your payment, and pick up your lunch at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable meals right at your fingertips. Citizen Duka, the home of discount. Cukuru wa Kirinyaga University nĩ ũgatabania Career Day tarĩki 8 mweri wa 3 mwaka ũyũ kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũcio kũrĩa mwena wa Kutus. Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ wothe arĩa marĩkĩtie mathomo ma form 4, arutwo arĩa me kĩrathi gĩa form 4, aciari na anyiti itemi angĩ thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Career Day ĩno ĩgakorwo ĩrongoreirio gũthomithia ciĩgiĩ mĩeke ngũrani ya mawĩra marĩa mekuo ona kothi cia kĩrĩu iria ciĩ thĩinĩ wa Kirinyaga University. Nĩ gũgakorwo na ataaramu a kothi a gũteithĩrĩria harĩ gũtua matua mega megiĩ gĩthomo. Kirinyaga University nĩ magakorwo makĩonania kothi iria menacio mũthenya ũcio. Maabitha a KUCCPS onao nĩ magakorwo kuo nĩguo mateithĩrĩrie kũheana motaro megiĩ mĩtaratara ya gũcagũra kothi. Kirinyaga University, innovative technology for a dynamic world. Ĩĩ nĩ ũrĩ wona mũndũ akĩte nyũmba njega no gwakinya nĩ kũgita mabati make makambia kũnũka ona kũhana ta marathirĩrĩkĩra rangi. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndoĩ thiri atĩ mabati nĩ Mabati Rolling Mills. Aya nĩ athondeki njorua a mabati na makoragwo makĩrora quality kũmenya ciĩgiĩ MRM. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Tũrathiĩ na mbere na gũcũacũa tũgĩtelefoni Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Inoro FM, ceceni yaku we. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karoli, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihugo. Inoro, ceceni ya ũndũire witũ. Tiga kũgiagwo nĩ Maria matagũkoniĩ magage toro gĩciria ndeto cia andũ ũngĩtigana na ciene ndũngĩona wa gũkũria kĩũria mũndũ nĩohe bunda yake harĩa ekwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa ekwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku. Engineer Peter Mwangi, investor ulio South Sudan. Okohinyara haneta yo meratia thabara warigwa nĩ cia kũthingatage ciene ambahinyie cia gwaku tigana na mũcene kaihoga cangacagi gatigaga kwao gũgĩthĩnjwo mũndũ nĩohe bunda yake harĩa ekwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa ekwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku. Jude Maina, Ndetheria Njoroge wa Ndondori, arĩ o kũrĩa Wheatstone Studios. Leta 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 tagwo Joyce wa mama rwĩmbo rwĩtagwo mũndũ ahĩnjio nĩ make ka Joyce kana tũkinyire wega thaa 11 na ndagĩka 15 nyone marĩa me maku mũndũ nĩoe bunda yake arĩ nĩ ũndũ wa ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩnenganĩria mbeca cia mbeca maisha no wega tũkũririkanie atĩ nĩ ũraingĩra kũrĩa kwa M-Pesa Yes. ũkagũra tigiti waku na ndũkagũre rita rĩmwe ũcoke ũhorere. Aca tondũ mbeca ciaku tũrakũnengereria tũrakũnengeria ciringi 10,000 ithaa rĩrĩ. Ĩĩ. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ ningĩ tũkũnengera 10 rĩngĩ. Yeah. Amu mbeca ici nĩ ciaku. Yep. Na nĩ we ũgĩkorwo kana nĩ we ũrathiĩ na mbere kũgũra voucher ciaku kũhĩtũkĩra paybill number Ĩhĩ. nĩ ya 525241 account nĩ mwĩkĩre kiugo Inoro mũigana wa mbeca nĩ ciringi 100 na ithuĩ tũkũnengereria 10 tabarĩra-inĩ ya shũa shũa. Tabarĩra-inĩ ya shũa shũa. Kabisa. Haya rĩu rĩ mbeũ ti ya Kenya kĩmwe na nĩ ĩgarũragĩrũgithio. Yeah. Nĩ ĩgarũragĩrwo. Nĩ ĩgarũragwo nĩ ĩgarũragwo ah tigana nakĩo. Ũrĩa kũrĩhana. Nĩ agarũragwo. Ĩĩ. Nĩ ĩgarũragwo that is it. Kabisa. Na nĩguo rĩu gũkinyĩria mwago makĩria rĩ na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere rĩu ceceni hakuhĩ na Wainoro FM nĩ twĩkĩte mogarũrũku tabarĩra-inĩ citũ. Oneho. Tabarĩra ya kũihũria ũreragĩrwo nĩ Joy wa Macaria. Yes. Nĩ niĩ ũcio nyina wa Gaceri. Aria jamu wa Nyathira ithe wa Gaceri. Ithe Nyakaceri. Oi. Watũma nginya gĩtĩ gĩakwa kĩgwe. Nĩ bamĩrĩ ĩrehaga cũĩ. Ĩĩ. Nĩ ithe wa nĩ nyina wa Gaceri na ithe wa Jomo. Ko ndaigĩire mũndũ wĩ ngoro hũthũ rĩ ingĩateirwo tene. Agĩũkaga harĩa nja na power saw. Ĩkĩrurumaga ĩihũire maguta. Ĩngĩthiragĩra maguta hau nĩ kũruruma. Mũthuri ũcio Ngai amũrathimage. Tũkaumĩra mũrango wa thutha. Ĩĩ. Gũkũ kĩanda. Atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ kuma thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Oneho. Tabarĩra ya cũa cũa rĩ ũrĩrehagĩrwo nĩ Sogos. Njũgũna wa Irimu. Njũgũna wa Irimu na Karũmbo Mũkũrinũ. Oneho. Kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 2 cia ũtukũ. Kabisa. Nona mũthenya wa kiumia. Nona miruka. One. Nyox wakata. Kuma thaa 4 cia kĩroko nginya thaa 7. Tũrĩhonokagia na praise and worship. Kabisa. Tabarĩra-inĩ ya ngogoyo tũrĩkerũraga nginya thinacara rĩu kuma thaa 7 mũthenya wa Sunday. Na Kamau wa Kang'ethe. Governor 048. Kabisa. Tabarĩra ya Kĩrũrũmbe. Inoro FM. Yes. Nĩ mũthenya wa Sunday. Jeff atiga gũikara ũguo ategũthiĩ handũ. Oneho. Kwambĩrĩria thaa thinacara nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Na Jeff Kuga Jeff Mbunga, Jeff Kuria. Jeff Kuria. Yes. Ithuĩ ti ndeto njega ũguo. Nĩ ndeto horeru. Na tũgĩthiĩ na mbere oro ũguo nĩgetha tũkũrehere kĩ? Mogarũrũku. Na mwago wa Inooro. Nĩguo nĩguo. Kabisa. Na tũgũcokeria ngatho we mũthikĩrĩria tondũ nĩ watuire matua maku ma gũkorwo atĩ nĩ ũrĩtũthikagĩrĩria. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria. That is true. Tunapenda wewe tena sana. Tena sana. Nĩ ũndũ wa tũigua haha rĩngĩ mũthenya mathaa maya. Nginya mũthĩ nĩ Monday twambĩrĩria Monday kuma Monday tũrĩũkaga thaa 8. Mũthĩ nĩ Wednesday. Kuma thaa 8 nginya thaa 10. Gũtirĩ Wednesday ĩngĩ tũgacũacũa. Ĩĩ no tũcũacũe kũringana na rĩrĩ. Tokorwo nĩ mathiĩ leave kana kĩ. Kana Ngai angiuga. No ũthome nginya mohoro ũtirĩ wĩra ũtangĩruta gũkũ. Uriapa. Kwa sababu umeapa. Umeapa githĩ tiguo? Yes. Ngĩruta no mohoro. Ũ. Ĩ we no wathomete matangatho. Mandwarire nĩ iguaga kũndurainwo nginya nĩ wamakaga atĩ haiaiaiai ũcio rĩu arahurũkire na ihenya atĩa Ngai wajage kana ndathomire hau ngĩigua ĩrarĩ manager wa bengi mĩaka gathate ũrĩa mwathani wake mũria ki matangatho matikomentagwo nĩ ndakomentaga ĩ komentaga ui pole sana ũcio kwĩ mũnini ui Ngai mwe ui Ngai. Ceceni hakuhĩ nawe. We tũrĩ tũingĩra ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kabisa. Twathiaga nĩwona tene obituaries nĩ iria ciĩna harĩa thutha wa ngathĩti. Yeah, obituaries. Tene twathiaga na hau tũkarora atĩ rĩu hau no mũthaka mũno Ngai. Nĩ wĩthĩ no nyinyi. Ndũĩ wakĩrĩ mũnini na baba aroka na ngathĩti na irĩ tondũ ngathĩti ũraigua nĩ ĩrĩa ĩkuoete nyama. Mwakũnjũra. Ũkamũrora Ngai ma ũyũ arakuire mũthaka wũi Ngai. Ĩĩ. Ena kanda ĩmwe ũkĩgũrwo ngathĩti ya ma ihe igĩrĩ mwena ũyũ nĩ wakwa mwena ũyũ nĩ waku wa mbere ngathĩti ya mbere rĩu mwena wake warĩ wa Moi ikĩamba gĩkĩrega ikiuga niĩ ngwenda mwena ũyũ ũngĩ na thutha ĩĩ ndwakĩrĩ na page ĩno na page ĩno tondũ nĩ double ĩno yarĩ na Moi ĩno yarĩ na Gĩbakĩ rĩu nĩ gĩte kũgũrũ aca niĩ ndirenda Moi kaba Gĩbakĩ kĩ tũingĩ rĩu na harĩa thutha haha andũ arĩa mahurũkĩte mbara ĩrĩa yarũirwo hau ndirenda mwena ũyũ ndirenda mwena ũyũ ndirenda mwena ũyũ wa Man U. Thikĩre ndereti-inĩ. Akĩrĩ nĩguo kuja nayo ndereti nĩ hũthũ mũno. You are the one who came up with the idea. With the discussion. Rĩrĩ. Yes. Nĩ ũkoraga ithuothe rĩ nĩ tũkoragwo na mawĩtĩkia maitũ itiguo mũno mũno kanitha mawĩtĩkia religion itiguo akora tu niĩ ndĩ mwĩtĩkia ndĩ mũgatoreki ĩĩ we wĩ na kũrĩa kũngĩ ũthiaga no ũkoraga rĩrĩ kũrĩ mawĩtĩkio mangĩ magũgũthambia akiri magũkũ brainwash tũrehagĩrĩrio ithuĩ twĩ ta andũ tũrũmĩrĩre mũndũ wakora tũ we wĩ ta Joy rĩ ndathama kanitha yakwa one ndathama kanitha yakwa ndathiĩ ĩngĩ wathiĩ ya gĩtaũ ndahonoka excess one gwĩtagwo kũhonoka excess na mawĩtĩkio mangĩ ma kũndũ kũu rĩ ũraigua nĩ funny nĩ funny ũmenye gwĩtagwo rĩrĩ na njĩra nguhĩ kũhonoka excess ũkamenya Ngai gũkĩra ũrĩa we mwene eũĩ one hu ukambia gũtambũrũkia Ngai aumĩte kũ hũgũi akambia kũhũgũĩra handũ harĩkũ kanitha ĩno rĩ nĩ tũrĩenjaga aciari good na kanitha ĩno rĩ gũtirĩ gũthiĩ thibitarĩ mawĩtĩkio maitũ rĩ ona mũndũ arwara rĩ gũtirĩ gũthiĩ thibitarĩ atĩ tũrĩhoyaga twĩkĩte atĩa twĩhingĩrĩte tũhingũrĩte maitho tũtirĩrĩaga bas nona wĩtĩkio ũcio nĩguo rĩu tũrenda gũka kũ discuss brainwash good mawĩtĩkio macio yes tũkatũma discuss na tũkĩroraga kĩ mathara na angĩkorwo wanakorwo na mũndũ ta ũcio no ũtwandĩkĩre karũgano ng'ania witũ nĩ ahonokire excess nginya nĩ ahũgũrũkire nĩ ũgũrũkagia mũndũ mũndũ agekaga maũndũ marĩa matabatie absurd yes nĩ ũndũ wa gũthaka na wĩtĩkio si ndio yes na kũrũmĩrĩra ma doctrine mangĩ that is true ũtekũmenya kũrĩa ũrĩa marauga SMS line itũ yoni tũgĩcokereria rĩ ũkũnengereria kabisa. Now this one is designed for 18 and over over say 18 and over over yeah. Hey girl, won't you go home to your mama go home to your papa you're too young to be my lover to be for me lover whoa you must be 18 and over. I've been checking you out, but you are too young, girl. And a girl like you will cause worries into my world. Cause if I pick you up, girl, It's pain and misery for me. Cause you're a girl that is so rude as can be. Bad boy, go home to your mama, your mama. Go home to your papa, your papa. You're too young to be me lover, my lover. Not for me lover. Oh, yeah. Whoa, yeah. Talking to your Sandra, Sandra. Talking to your Sharma, Sharma, or even Marcia. Too young to be my lover. Whoa, hey, yeah. Girl, won't you go home to your mama, your mama. Go home to your papa, your papa. Check me 2 years later. Check me 2 years later. Oh, hey, yeah. Some of them are talk about you are the champion bubbler, bubbler. You're the champion bubbler, bubbler. But you're young to be my lover. Too young to be my lover. Yeah. Too young to be my lover. Boy, so girl, won't you go home to your sister, your sister. Go home to your brother, and go home to your auntie, your auntie. Go home to your uncle, your uncle. I can't love you. Whoa, I can't love you. Can't you see? You can't love me. You're too young, can't you see? And your mama won't agree. Yeah. And your papi don't want to see you loving me. Boy, go home to your mama, your mama. Go home to your papa, your papa. I go to your sister, sister. Too young to be my lover. O mwago tå rä kå rehagä ra o må thenya wa Friday kuma thaa 8 cia mä araho nginya thaa 10 cia hwainä, each and every Friday. Tabarĩra ya kũihũria na Joy wa Macaria na Jomo Nyathiro. Tå rä tagwo Joy TJ na Jomo ĩretagwo atĩa? Joshua Nyathish. Oh, ndirikanaga wega tarĩ Friday. Na DJ Mark George. Joshua Nyathish na DJ Mark George Musafiri kũihũria na Inoro FM. Ras Eduardo karĩtage Ras Eduardo. Too young to be my lover, my lover. Too young to be my lover. Discussion ya muthenya wa muthi. Yes. Wa maitå ũhoro wa mawĩtĩkio mau Ĩĩ. na ma beliefs mau, Ĩĩ. ũhoro wa ma religion ici tå kä roga må tikarä mbũkũ karigwo rä u mbũkũ rä one hũ mbũkũ yakä ingä rä ra ha Ĩĩ. anga må hunjia wanyu anga kä no tũire ũrĩte Ĩĩ. tũire ũrĩte kuma ũrĩ o mũnyinyi Ĩĩ. rĩrĩ wathiĩ wathoma gĩkĩ rĩ nĩguo ũrerwo ai gũkũ rĩ tũtirĩaga ici Ĩ tiguo one hũ bas na rĩngĩ na rĩngĩ rĩ ũkoraga mũndũ tarekia. Tarä u haha wandä kä te message nyingä rä Auga atĩa? Å yå agathoma Araugĩte 35 copy down FM the holy apartment safari pilgrimage and the came 40 months ũyũ rĩ ũyũ twĩ hamwe ĩndĩ ya wĩnyerekia. Hello Inoro FM. Hello. Huku Mathioya Gordon. Thank you. Gordon, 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 Gordon to the world. Mathioya tumepotea. Tutaangaliliwa na watu wa tekniko. Aya. Technician aitå mekũruta wĩra ũcio. Turerero mitambo ya 96.1, turerero mutambo wa 97.8 Gordon, turerero mitambo yothe 97.8 96.1 tuangaliliwe yoyote githĩ tiguo? Kabisa. No mũngĩigua mũtiratũigua wega rĩ, Ĩĩ. twĩ Facebook live ona mwena wa YouTube tũkĩrĩ o live githĩ tiguo? Nĩ Inoro FM. Tabarĩra nĩ ya cũa cũa. Akĩigua ndũ na tũronete rĩrĩ Ena mũndũ wandĩka ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ tũgũthiĩ kũmũhoya motaro maya aratwandĩkĩra haha. Tebu. Ĩĩ maya rĩ Ĩĩ. kuu aratũtũma rĩ Ah. ambe ikarange ũkuo ehere haha. Tondũ arauga atĩa? Aratũtara atĩa? Ngai. Jared. Nĩ tũrakorete rĩrĩ nĩ tũrakorete nĩ tũronete ningĩ na haha ũhoro wa Mackenzie andũ mareragwo mehinge kũrĩa na kũnyua wakora mũndũ nginya nĩ ahurũkire no ndũ ũhoro wa gĩthomo kĩrĩkũ Na no arahurũka agĩtaga Yesu wake. Ĩĩ. Ĩĩ. Ambe wĩteithie we Ambe wĩteithie. Tiga gutinda ũgĩtinda ũkiuga atĩ anga atĩa hau. Haha twakinyire kwa twa brain wash atĩ wacha kukura tuombeni nĩ tũroragei rĩrĩ nĩ tũroragei kũrĩa tũratumwo na ithomo ici. Yes, ona ũkambaga ũkĩrora nginya ũrĩa aramwĩra twĩhinge. That is true. Kana ũramũtongoria harĩa mbere aroka na ngari nene, aroka na ngari ndungu, ngari ndungu ndungu, we nginya nduthi ndũrĩ ona wenda ngari rĩ wewe mwenyewe rĩ kerwo ambe ũhoerwo ithe tiguo nake enda rĩ akamwĩra mũhothe ũgeka harambee. Can you imagine? Wona ngari mũhunjia arakwĩra akũhoere, wenda ngari aramwĩra mũhothere ngari ya mũhunjia, we aramwĩra mũhothe nĩkĩ nawe ũrerwo ũhoe. Mamũgũrĩra ngari na ikaraga hau thutha wa kanitha. Kwanja harambee cia kũgũra ngari niĩ ndiĩkaga ona reke ngwĩre ndĩmũnyitie nginya cia gwaka kũrĩa maraikara ndiĩkaga niĩ. No korwo nĩ kanitha tũraka, I will do it wholeheartedly. Reke ngwĩre tondũ he andũ akinyaga ũkona atĩ no wĩtĩkio waku, wĩtĩkio waku ona wewe mwenyewe rĩ nĩ ũbatiĩ kamũira ũthiĩte gũthomithio Bibilia rĩ nĩ ũbatiĩ kũmĩthoma, and you are supposed actually hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia arathoma ũgakorwo hingo ciothe wĩ mbere ya mũhunjia. Mũhunjia aramwĩra ũhoro wa Nuhu. Nuhu nĩ aingĩririe kĩndũ kĩa female na male kũu thĩinĩ, nĩ atigaga gũka kũmwĩra atĩ aingĩririe andũ atatũ na we nĩ ũĩ biũ nĩ erĩ. Kĩhunjio kamũira ũhunjĩirio rĩ ambe wĩhunjĩrie we mwenyewe, kamũira ũhoeirwo rĩ ambe wĩhoere. Kwĩ andũ mataiganagĩrĩra moko. I don't know whether you know that. Kwĩ mũndũ ũtangĩkũigĩrĩra moko no rĩu ithuĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ kanitha nĩ ya hema nĩ twathi kũu twaihũra kũu nĩ twambia ta rĩu rĩ mũthee wakwa nĩ ngwĩraga rĩ pastor mũthuri wakwa ake ekaga ũguo ciana ikagwa tondũ rĩu rĩ ciana irĩkũ andũ agima marakũgwa nĩkĩ ndũĩ twana nĩ tũrona kũrĩa kũngĩ andũ nĩ magũaga ciana ciragwa cigue ciana nĩ ciagũaga agĩcoka akĩona anga kĩndũ gĩkĩ gĩtirĩ thĩinĩ wakwa gĩthiĩ gwĩka maũndũ mangĩ. Athiĩ agĩikie waikirie roho ũguo rĩ ũkaga kũgwa agakũhũra tego atĩ agagũtindĩkĩrĩria rũthingo-inĩ. Kwĩ mũthuri arũndire hau ĩ mũthuri nĩ ũkũgwa ainũkire na ritho rĩimbu athiĩte kũrũra mũndũ mũndũ akaga kũgwa. Na rĩu tũkiuga tukugaga atĩrĩrĩ ona Ngai we mwenyewe nĩ atũhete ũgĩ wa kũmenya kũrĩa tũrarorio. Nĩ ũbatiĩ rĩrĩ ũkahũthĩra your sixth sense kana ĩ handũ haha tũrarorio rĩ nĩ kĩbumba macho atĩ kana tũrorete iria-inĩ ukagia na ũgĩ ũcio we mwenyewe all the time. Arafu mũhunjia ũyũ rĩ tondũ nĩ arahunjia rĩ aratonga nĩkĩ we ũrahunjia ũkaga gũtonga? I mean we are supposed to grow together. Akũmuramura akũmuramura atĩ we ũratwara mũcara waku wothe kũu handũ ha gũtwara gĩcunjĩ gĩa 10 ũratwara mũcara wothe nĩ watwara okorwo ũrĩhagwo ciringi 100,000 ciringi 10% 10,000 ũgatwara 10,000 ũgatuĩka hena kĩndũ mũraka ũkaruta 10,000 anga mũtumia wake anga nĩ ararwaririe anga nĩenekirwo atĩ nĩ mũkũmũhothera ũkaruta 20 tondũ ũkĩrĩ mũ chairman wa kanitha warora mbeca ciaku ciothe rĩ anga nyũmba yake nĩenda kũhakwo rangi ũgatuĩka nĩ worĩire kanitha-inĩ nĩ wariganĩrwo nginya nĩ family yaku nginya waga kũruta kĩndũ mbeca ciathira rĩ ũgakorwo nĩ ũretũma kũu kwa mũhunjia ũcio. Can you imagine? Ũkarute wĩra ũkarute wĩra ũthiĩ ũkamũrutĩre wĩra. Ũkehotha. Can you imagine? Ũgĩkama ng'ombe cia mũhunjia atĩ ũrarwara mũhunjia andũ akwĩra ũthiĩ thibitarĩ agagwĩta ũmũhoere na ũgatiga mbeca ciaku kũu atĩ tondũ nĩ wahoerwo. I mean these beliefs we're supposed to stop them. We will stop them by the way. Ningĩ rĩ tũtirakĩrũa na kanitha njũĩ nĩ tũrũe tũrarũa na kanitha iria njũru nĩ iria njũru ĩni wĩtĩkio waku we mwenyewe rĩ nĩwe ũbatiĩ kũmenya ũrĩa mwĩtanĩtio na Ngai waku. Ngai wakwa ĩkorwo twaragia na mĩheehũ rĩ reke twarie aria to nginya ũtinde ũkĩribacaika he handũ twathire na nĩngũ ndikũhagweta ĩ tũkĩrwo okorwo ndũrathioma rĩ wĩna roho mũru andũ othe no nĩ marorire because one thing I don't know how to nĩ ndingĩhota kuga ribaca ũngĩrogaca cia kiri ndingĩhota maũndũ macio but one thing I know a real pastor will never condemn you. A real pastor utiri hindi agakwira gera njira ino angĩkorwo nĩ amenya no njira nĩyo njega. They will never do that. Pastor mwega nĩ ũrĩa ũkaga agakwĩra atĩrĩrĩ wa maitũ ona Jesu nĩ aringirie kana agariri kunda kanini ũkandai tigũkwĩraga atĩ anga kĩacokaga hwainĩ nĩwe ũragwa na kũu mũtaro na nĩwe mũrĩu ya akoraga gwake bedroom ena counter na we nginya iria ciothe mũhothire rĩ iria ciothe mũhothire nĩ mũthire. Can you imagine? That is wrong. Ndiramenya mahote moĩtĩkio macio kũrĩa maumĩte na nĩ maingĩ biũ andũ matirathiĩ mathibitarĩ atĩ nĩ ũkũhonire nĩ roho mũtheru weterera roho mũtheru ũkamweterera ũkamweterera ũgakua ũkamweta tondũ no agĩkũgĩrire gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩka ũkerwo anga ndũkahikanie anga wahikanie anga kwĩ anga kĩ ũkerwo ningĩ kwanja reke ngwĩre mapasta marĩa mathiaga makĩra mũndũ atĩ anga ũrarĩo nĩ mwarĩ wa nyũkwa anga mwarĩ wa nyũkwa amenyera kũna nĩ hĩndĩ mwacemania arana ararega gũgwĩta nĩkĩ mũiguithani na mũrũ ũcio wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa. Wonetio nũ? Nĩ ndonio. Ongorwo ndirio iria-inĩ. Atĩ we. We Joy mũndũ ũrakũria gũkũ. Nĩ Gordon. Nĩ Gordon. Nĩkĩo Gordon. Kĩo Gordon ya mũkĩinũka atigagwo na thutha. Ĩĩ, nĩoĩ ekaga kĩ anga kĩ anga kĩ. Agũtwara iria-inĩ. Who told you? Ta reke ngwĩre kaũndũ kamwe. Ũhoro wĩgiĩ Pastor ũmwe Joy. Pastor ũmwe Joy ũhũthagĩra ta kĩrĩa kawara kau. Ekaga ũguo ĩ, ũgĩthiĩ kũmuona rĩ, nĩ akorwo na secretary. Ĩharagĩria rwĩmbo. Haragĩria rwĩmbo tondũ wahota kũnyitana o rĩmwe. Nĩ akoragwo na na secretary. Secretary ũcio rĩ, nĩ akoragwo hau aigĩte kamera. No nyita. Nĩ akorwo aigĩte kĩ? Kamera. Koguo thiĩ wongera secretary, ndĩrenda kuona pastor ng'ania. Thĩna waku nĩ kĩ? Thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Pastor githĩ ndĩrakĩona kũrĩa thĩinĩ. Ũkĩingĩra rĩ, pastor arakwĩra wĩtagwo ng'ania. Wĩna cati ya blue. Wĩna cati ya blue. Aca ndakwĩraga ũguo ndũrĩ na of course nĩ arakuona. Yeah. Akwĩraga atĩrĩ wĩtagwo ng'ania ĩ. Kwanyu kwanyu ũkĩingĩra harĩa secretary akwa kũrĩtie thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Ĩ. Akamba kwĩ brief. Ĩ mũthuri wakwa angainũkaga thaa thita etagwo mũthuri wakwa etagwo James Mwangi nĩ arĩ sisters KKK ũguo ũkandĩka. Pastor githĩ ndĩrakuona kamera-inĩ. Waingĩra ũragio wĩtagwo Caroline. Roho nĩ aranyonia. Etagwo James Mwangi. Kenyone kenyone roho arauga atĩa. We arainũkire no ndũramenya harĩa secretary-inĩ auma na kĩ. Information yaku yothe. Ũgathiĩ harĩa ũgatahio reke ngwĩre. Ũgatiga gakũmi. Ũkerwo atĩrĩ nĩgetha nganjohorithie family ĩyo yothe. Ũrenda kũrehe 100,000 na ũgatwara tondũ because you are innocent one thing. Na ũke na maĩ na gacuba. Gacuba karona maĩ mau ũguo. Ũke ngũitĩrĩrie maĩ mau maku. Ũthiĩ ũtahie maĩ mũberethi-inĩ. Ke ngwĩre. Moke maigĩrĩrwo moko ĩthambe namo. Imagine. Agĩkarwo manyue. Imagine. Atĩ nĩ gũgũteithĩka. Kanitha ĩrĩa wonirio nĩ aciari aku rĩ. What happened? Kwa nini ulitoka? Ah. Wacheni ana kutubeba hata nyinyi hivyo. Ni wanairutia. Woi kuona riro kora. Niwe ndirona kana nĩ kũrota. Mwanake ũyũ nĩkĩ wacokera. Na nĩ wandigire no kĩhikania. Nĩkĩ kĩgoronire harĩ niĩ? Kaĩ hihi niĩ ndĩrakarangirwo? Kaĩ hihi niĩ ndĩrakarangirwo? Rĩu niĩ no tũmaica cama. Nĩnjemanĩtie na wa igego rĩakwa. Nĩnjũĩ ũraigua kĩwaru mũno. Tondũ woigaga atĩ ndikona mwene. Camĩrwo rĩra mathire mũtwe. Nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia. Nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia. Saimo wa Matiga, wĩ wa bata my brother. Matharao maingĩ wanjĩkaga. Irumi ũkiugaga ndirĩ ũndũ hana. Mbara ya heho ĩrĩa wahũraga. Ona ya mwĩrĩ ndĩkariganĩra. Irima rĩrĩa we wanjikirie. Tiga nĩ Ngai niĩ ndingĩrĩ muoyo. Tiga nĩ Ngai niĩ ndingĩrĩ muoyo. Rĩu niĩ no tũmaica cama. Nĩnjemanĩtie na wa igego rĩakwa. Nĩnjũĩ ũraigua kĩwaru mũno. Tondũ woigaga atĩ ndikona mwene. Camĩrwo rĩra mathire mũtwe. Nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia. Nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia. Komo contractor, Mose Gaitũ, ũrĩa Kayole Junction. Ndũmĩrĩri nĩ ndĩranyitire. Atĩ nĩ ũrenda kuona mwana waku. Mĩaka ĩtatũ kuma watũtiga. Kaĩ wĩciragia arĩaga mahiga. Eterera kure nyeki ĩkũre. One gĩa kũrĩa ũkamuone na afya. One gĩa kũrĩa ũkamuone na afya. Rĩu niĩ no tũmaica cama. Nĩnjemanĩtie na wa igego rĩakwa. Nĩnjũĩ ũraigua kĩwaru mũno. Tondũ woigaga atĩ ndi Nĩagwetereire agagũcina ũcure ũtuĩke mũhu agagũcina ũcure ũtuĩke mũhu rĩu niĩ no tũmaica cama nĩnjemanĩtie nawe igego rĩakwa nĩnjũĩ ũraigua kĩwaru mũno tondũ woigaga atĩ ndikona mwene camĩrwo rĩramathire mũtwe nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia haya Sister Winnie wanairutia Esther Mbomba ũrĩo Abu Dhabi Aya tũmaica cama tagwo Sister Winnie thaa 10:39 huko ni kwa Inoro FM ni muciĩ wa Ũtugi na ũtana nyambe ngũnengererie Pepsi kuja nayo Pepsi Pepsi rĩ Yeah. makoragwo na soda ithatũ iria ndĩrenda tũhutie nĩ nyingĩ no ithuĩ tũrenda kũhutia ithatũ tu tebu nipatie ya mbere nĩ Pepsi Cola Pepsi Cola ya kerĩ nĩ Pepsi Mirinda Mirinda na ya gatatũ nĩ ya Mountain Dew Mountain Dew ithe ti hega ũguo nĩ hega wa maitũ rĩu rĩ Pepsi Cola rĩ Yes. gacukari ona gatirĩ handũ kongereirwo Ai, gacukari nĩ kanachoro ũrĩa kahihĩtwo Thank you. noguo kahana nginya haha asante wega ya kerĩ nĩ ya Mirinda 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 nayo rĩ Yes. nĩ njega hĩndĩ ĩrĩa yothe wĩna andũ aingĩ rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa wĩna igongona rĩna andũ aingĩ rĩ andũ aya no ũhote kũmanengeria mũndũ mũcamo ũrĩa arenda ta rĩu kairĩtu getagwo Tramike Njoki gacambĩki gaitũ mũno makĩria Yeah, Tramike Njoki Tramike Njoki agĩkorwo na igongona rĩa ũhiki rĩ yes no ahote kũrehe Mirinda tondũ ĩna flavors nyingĩ agayanie andũ aya o mũndũ flavor ĩrĩa arenda ĩ kana mũcamo ũrĩa are urenda hena flavor ya green apple fruity Yes. juicy Wow. hena lemon nĩ nyingĩ mũno makĩria cia Mirinda yes ĩyo ĩngĩ ya gatatũ nĩ ya Mountain Dew Mountain Dew Mountain Dew nayo kaga wega mũno makĩria rĩrĩa we ũragĩbatara energy ũkĩigua atĩ we nĩ wamboeka rĩu ũrathiĩ kũruta wĩra mũritũ ũbatiĩ ũnyue Mountain Dew nĩgetha ĩgũcanjamũre ĩkũhe energy ũgĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa ũraruta rĩ wĩiguage we wĩ fiti na wĩ chonjo Mountain Dew nĩ ya kuma gwa Pepsi tugaga Pepsi ni thirst for more. Thank you. Ceceni hakuhĩ nawe na no wega tũkũririkania atĩ kũrĩa kwa shabiki.com andũ nĩ marehotanĩra o mũthenya o mũthenya thĩinĩ wa ithaa ciringi 1000 wona watuĩka we nĩwe watuĩka the highest multiplier kana we nĩwe wombũkia gatege mũno makĩria ka aviator o wiki o wiki nĩ kũrĩ na mũhotani wa ciringi 500,000 ĩ ũrĩa ũmbũkĩtie gatege mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe na nĩ hĩtũkĩtio nĩ BCLB license number 428 weka ndũkinyĩtie mĩaka 18 kũndũ kũndũ gakuhĩrĩrie mbeca nja proper Ceceni hakuhĩ nawe deals ni moto moto kuja nazo deals za kitu inaitwa wa maitu ũgũthiĩ no nginya tũkarĩ na producer desktop Citizen Duka rĩ rĩu kũreka turute wĩra ũndũ ndĩrona nduma Citizen Duka rĩ mokĩte gũtigĩrĩra mũtũrĩre waku nĩ wahũtha nĩ ũndũ wa ma discount ndũrĩ na stress tarĩu mũthĩ watinda wabici yeah watinda wĩra-inĩ coke gũtuĩke atĩ nĩ ũrathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Quickmart atĩ gũbanga raini ũgĩethaga indo na ndũĩ nginya kũrĩa mũtu ũrĩ ndũĩ mũcere ũpakĩtwo mwena ũrĩkũ kana wakora Quickmart nĩ mabangũranirie indo kana raini ĩrĩa wakora rĩ yambĩtie haha nginya oko ndũgũre indo waingĩra no kuoya kamũrigo gaku yes ũrahihinya star 487 star 5 hash kũu nĩ gwa Citizen Duka oh yeah wona wahihinya star 487 hash rĩ star 487 star 5 hash yes ũhihinye Quickmart ũcagũre package ĩrĩa ũrenda one hu mĩrĩhĩre na Mpesa one hu warĩkia kũmĩrĩra thi mathaa marĩa ũkwenda Ĩĩ. thi kaunta-inĩ ya Citizen Duka ũria indo ciaku ciĩkũ monie message ũmere where ya my property Yes. ũnengererio indo ciaku ci handũ harĩkũ na kwĩna ndiru njega mũno ya Gilbis atĩa atĩa ya 750 ml mũcinga andũ a kwenderio 1550 ũrenderio 899 Wow. telling you Thank you. Citizen Duka Ni the home of discount. Discount. Citizen Duka. The home of discount. Tũrathiĩ na mbere na gũcũacũa tũgĩtelefoni Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. The kuihuria kapu. Na nĩ ũrakĩmenya kũrĩa gwa patapata.com rĩ, andũ no marehotanĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria. Kabisa. Patapata.com rĩ, ĩngĩ site 1 2 ũrahotana mbeca nyingĩ mũno. Yes. Atĩ wona waingĩria mũndũ, o mũndũ waingĩra ciringi 100. 100 o link ĩrĩa watũma i. Ĩ referral link. Kabisa. Ĩ twĩ hamwe nginya hau. Wega biũ. Na tuguo wika wona waingĩra rita rĩa mbere, ũraheo 200% ya kĩrĩa waigĩrĩra. Kibonathi. Ũrathaka ũkahotana, na kwĩna mĩthako mĩingĩ mũno ya casino, virtuals crash mĩingĩ mũno gwa patapata.com. Atia atia. Na nĩ hĩtũkĩtio nĩ BCLB, license number nĩ 447. Thank you. Akorwo wa maitũ nĩ ũĩ ndũkinyĩtie mĩaka 18. Kĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Acio aigua makĩrwo nĩ itungata irateithia ciana kũ nĩ ithuĩ. Mũgĩkũyũ ũyũ akinyire haha atĩa? Nginya cia mũciĩ iria twĩragwo ti como iracirĩrwo kĩng'ang'a-inĩ. Thaa ici nĩ cingĩhire mũno, cihingũrĩtwo nginya nja ya mathukuru. Nĩ gĩcokete na mũrurumo mũnene, na mũrurumo mũnene wa thimũ tũkĩrũng'a ciĩgiĩ ũteti, ũtongoria ona ũthii wa na mbere. Mĩbango ĩrĩa mĩritũ na ũrĩa arongoreirie. Tũtiretia maendeleo atĩ ta andũ ahũyu kana ta andũ matete mbaũ. Tũkwaria ũmũthĩ na twarie rũciũ. Nĩ kũ bũrũri witũ ũrorete? Nĩ ciũria irĩkũ iroranio nditũ nĩ Akenya? Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gwĩka ũteti. Nyitanĩra na Jerry Maina, mũmbunge wa rũgamĩrĩri atumia kũrĩa Kĩrĩnyaga. Tigwĩtĩkĩra anake aitũ kana andũ aitũ gũkũ Kĩrĩnyaga kaũntĩ moragwo nĩ andũ arĩa marenda kwendia thumu ĩrĩ kana atatũ getha. Senator John Methu. Ũteti ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthira, ũgũkorwo ũrĩ o kuo, no o mũndũ nĩ mũhe ũigĩrĩrĩki wake. Na KJ, mũmbunge wa Ndagũrĩti. Strategy citũ cia mũgĩkũyũ aracianĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro o mũthenya wa kiumia thinacara nginya thaa 1 gĩgĩtathũka thandĩ ciũra bũrũri witũ ũikarĩte na niĩ Jeff Kuria. Ceceni hakuhĩ nawe. Aya, thengio mũno makĩria, etagwo Jeff Kuria. Thaa 11:45, no wega tũkũririkanie ũhoro wĩgiĩ haha ũguo kĩndũ kĩretwo, what is it called, Pepsi. Pepsi. Pepsi rĩ. Yes. Pepsi ĩroka ĩna kĩndũ gĩtagwo soda ithatũ, no tũgĩcokereria rĩ, nĩ tũgũkũhe ndeto icio nyingĩ mũno makĩria. Asante wega. Is that okay? Thank you. Aya, kegũthakĩra karwĩmbo ke haha kega mũno. Kuja nayo. Gaka kairĩtu mami nĩ kandũndũri kerũ matawa irimũ wa Wangũi gakuĩte tawa njikũ wa Suncity nokĩo karathigitha ta DJ nokĩo karathigitha ta Ndiburu Samido kere tuonana no ngeganithia. Philip. Real image. Gaka kairĩtu mami gatirĩ thoni rĩrĩ nĩ rita rĩa kana kũndĩa bĩa ngwenda karutwo mĩtugo nĩ kanaite na kerotoni kagata nĩ thitima na kerotoni kagata nĩ thitima kanjeyũkere tuonana no ngeganithia. Shikongata. Malamba kuaje. Gaka kairĩtu mami no ngĩkona gakenaga ngĩgirĩka nĩ ũndũ wako gakenaga niĩ ngĩrĩrio nĩ ngoro ĩno nduta wa wairimũ mami ũhoere nduta wa wairimũ mama ũhoere macete okere tuonana no ngeganithia. Zunguka Afrika. Twende wapi? Gaka kairĩtu mami nĩ kandwariria ndĩkonaga mena mani ngaita maithori ui maithori marũme mationekaga nyonaga tarĩ gakoma ndatũmĩirwo nyonaga tarĩ gakoma ndatũmĩirwo gathenge okere tuonana no ngeganithia. Judy Kamande. Salimia Joakim Katuasis Gaka kairitu mami Kanyumire ko ndikonaga ngũrĩaga Niĩ ngahũna ndikonaga ngũnyuaga Ngarĩũkwo kana nĩ ndakĩrogirwo Na ndimenyaga kana nĩ ndakĩrogirwo Na ndimenyaga kabundokere tuonana No ngeganithia Kongo Smart Mhesh Gaka kairitu mami Nĩ kandũndũri kerũ matawa irimũ Wa Wambũi gakuĩte ta Wanjikũ Wa Sansĩtĩ nokĩo karathigitha Ta DJ nokĩo karathigitha Ta Ndĩmbũrũ Sami ndokere tuonana No ngeganithia Gata Asanti dadi Wambũi wa Mũraya Ngorigwo kwerwo atĩa Nĩ mwahandire Tũrathiĩ na mbere na gũcũacũa tũgĩtereboni Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Get the most of these limited time offers only on Citizen Duka, the home of discounts. Get 2 kgs Pishori rice from 605 to 499 shillings, 12 pieces of milk from 720 to 564, washing powder 1 kg from 238 to 159, and 1 packet of 10 tissues from 455 to 299. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your product, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Hurry, this offer ends on 13th of March. Citizen Duka, the home of discount. Cukuru wa Kirinyaga University nĩ ũgatabania Career Day tarĩki 8 mweri wa 3 mwaka ũyũ kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũcio kũrĩa mwena wa Kutus. Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ wothe arĩa marĩkĩtie mathomo ma form 4, arutwo arĩa me kĩrathi gĩa form 4, aciari na anyiti itemi angĩ thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Career Day ĩno ĩgakorwo ĩrongoreirio gũthomithia ciĩgiĩ mĩeke ngũrani ya mawĩra marĩa mekuo ona kothi cia kĩrĩu iria ciĩ thĩinĩ wa Kirinyaga University. Nĩ gũgakorwo na ataaramu a kothi a gũteithĩrĩria harĩ gũtua matua mega megiĩ gĩthomo. Kirinyaga University nĩ magakorwo makĩonania kothi iria menacio mũthenya ũcio. Maabitha a KUCCPS nao nĩ magakorwo kuo nĩguo mateithĩrĩrie kũheana motaro megiĩ mĩtaratara ya gũcagũra kothi. Kirinyaga University, innovative technology for a dynamic world. Ĩĩ nĩ ũrĩ wona mũndũ akĩte nyũmba njega no gwakinya nĩ kũgita mabati make makambia kũnũka ona kũhana ta marathirĩrĩkĩra rangi. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndoĩ thiri atĩ mabati nĩ Mabati Rolling Mills. Aya nĩ athondeki njorua a mabati na makoragwo makĩrora quality kũmenya ciĩgiĩ MRM. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩma nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe no wega tũkũririkania atĩ nĩtũrakũnengereria mbeca cia mbeca maisha. Ciringi 10,000 iria twĩ nacio handũ haha nĩcio tũramba tũkũnengererie ithaa rĩrĩ si ndio? 10,000 ici ciaku rĩ nĩ ũciĩtetie na ithuĩ no kũigĩra tũkũigĩire na tũgũkũnengera wona waciĩtia. Waga gũciĩtia ithuĩ tũtigũkũnengera. Tũgũciga o handũ harĩkũ? Handũ haha. Na tondũ nĩ ciaku rĩ ndũgĩciĩtie na njĩra ya kũgũra voucher kũhĩtũkĩra paybill number ya 525241 account name mwikire kiugo Inoro muigana wa mbeca ri ni ciringi 100 tukupe pesa 10,000 cio kuma kwa Rembesha Maisha. Ni na niĩ Joy wa Macharia ngũririkania ũhoro wĩgiĩ pepesa kana Pepsi. Ngũmenyithie wa maitũ Pepsi rĩ marĩ na soda ithatũ. Soda ici rĩ no nginya ũcinyue tondũ wacinyua rĩ nĩ ũkũigua wega. Oh, hihi nĩ ũrĩ wanyua soda? Arabu soda ici rĩ nĩ mĩthemba ĩtatũ. Ya mbere Pepsi Cola. Pepsi Cola rĩ ĩna kĩndũ gĩtagwo mũcamo mũthaka mũno makĩria na ti muongerere cukari ũyũ ũraigua rĩ noguo we yes Ũngĩenda kũnyua tondũ ti muongerere madoido. One hu. Soda ya kerĩ nĩ ya Pepsi Mirinda. Pepsi Mirinda. Mirinda rĩ, Yeah. na nginya Jerry nĩ aratwenderia harĩa nja wa Royal Media rĩ. Mirinda ĩna flavors nyingĩ mũno makĩria. Nĩ harĩ na mirinda ya green apple, lemon, juicy, fruity, na mĩcamo ĩno yothe nĩ gũkwĩra atĩrĩ, no ũkorwo na ageni. Ageni aya handũ ha kũgũra soda ĩmwe rĩ, ndũgũre Pepsi ya Mirinda ũreherwo mĩcamo mĩingĩ. One hu. Ya gatatũ nĩ ya Mountain Dew. Mountain Dew. Mountain Dew nayo rĩ, ĩno nĩ ya energy. Arotanga mũgĩta wa macaria. Waigua boekete rĩ. Ĩĩ. Watandĩka nyamũ. Githĩ tiguo? Nĩ Mountain Dew. Ũkaigua ũkenete wega mũno makĩria. Yes. Na ũririkane Pepsi. Nĩ thirst for more. Pepsi. Thirst for more. Ndoire ndĩrirĩirie mũthenya ũyũ ũkinye, ngĩona mũndũ ndĩtaga wakwa, nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra, ndayũ ndayũ agoka gathũa, nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra, ndayũ ndayũ agoka gathũa, sweetie thũa, na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩa cama. Jerry wa uji ndagĩtarĩ wa mandaco ũrĩa ũgĩthũra 44. Maisha mayo kuona mana mwĩthũa ũrĩa ũnyitaga ng'ong'o gatagatĩ, wĩna ũrĩa wendete na kũinamĩrĩra, gũthũa ngoro ĩkahorera, wĩna ũrĩa wendete na kũinamĩrĩra, gũthũa ngoro ĩkahorera, thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Maina wa Young Line, rearing and folding, ngeitharia gĩtau wa rũngai, wĩra nĩ wĩra. O ta ũrĩa ruo rũtaiguanagĩrwo na mũrĩo ndũiguanagĩrwo, nowe njagũrĩte wakwa ta ndiga, njeterera tũtwarane hamwe, nowe njagũrĩte wakwa ta ndiga, njeterera tũtwarane baby, thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama, thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Mũgo wa koigi, njororoko tu, maina wa Tubulus. Kawendo wĩ mũrĩ atĩa ũngĩcemania na mũndũ ũrĩa wa igego rĩaku, ũiguaga wega ngoro kũiganĩra, ũkahorera ta kana kongithio, ũiguaga wega ngoro kũiganĩra, ũkahorera ta kana kongithio, thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama, thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Engineer Chege, my brother, ngeitharia wa Maina, New York City. Ndekagĩra na niĩ nĩndĩkuohagĩra wendo witũ tũrĩa ũrirũkaga, tondũ gũtirĩ ũtangĩtĩria ũrĩa ũngĩ, na ngoro ĩno yakwa ti ĩiga, tondũ gũtirĩ ũtangĩtĩria ũrĩa ũngĩ, na ngoro ĩno Oi guy. Thwana ni nguthwe. Umuturire ni urabatara andu marathwa na mundu akaigua wega muno makiria. Scratch my back, I scratch you. I scratch you. That is true. We scratch each other. Thank you. Wani mundu wa guguthwa? Ya. Andu aria mathaugaga mena kindu ana atano. Yeah. Aya. Oh, ndikira kuga ni nigetha ucio ndakarakare. Yindi. Oh. That's a good one. Yindi ni mundu wa guthwa. Oh. Ah. No riu nake ri, na we wauga ri, riu ucio mwe areciria niwe toko wina ana. Wauga wina nake, koguo riu ucio mwe areciria ni we. Ni nderwo. Ni nderwo, he ndio reinge. Eh. And who's? Na thimu yaku ndimahingure WhatsApp group imwe. Othe tondu ndimoe. We. Naniĩ ndĩikie kuo. Tatigana naniĩ John Githinji wa Wambui tatiga. John Githinji wa Wambui namba yaku ĩkarigana na 41. We nĩwe wamba kũinũkia mbeca cia mbere cia mbeca maisha. 10,000. Tũroka kũheana cia kĩondo gĩa kerĩ. Kabisa. We nĩwe ũkũnengererio. We nĩ ciaku ici mbeca. Noguo nĩguo kũrĩ. We ũrĩ hau hangĩ wĩra-inĩ rĩ, tũragũthondekera hwaĩ-inĩ waku. Na ciringi ingĩ 10,000 icio ciatigara. Nĩtiguo. Tũtingĩthiĩ nacio kũndũ. Paybill number ni 525241. Account nĩ Mkiugo Inoro. Mbeca wanawetio. Igana. Karibu sana Auntie Fidelis Wang'ang'a wambe thomera mohoro ma thinacara cia hwainĩ mathaa turamenyithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kim e harĩa mwena wa Maragwa. Inoro mogene mutare 98.8 FM. Inoro hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Rũkanga Mũtithi Mwea thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia maratiganĩte na gũcoka gũte mwĩrĩ wake mũgũnda-inĩ. Kũringana na mũrũ wa nyina na mũkui Anthony Mũturi, mwĩkũĩrwo nĩwe Moses Macharia amũhũrĩire thimũ thutha wa kũgera ngero ĩno na Mũturi acoka gũkora mwĩrĩ wa mwarĩ wa nyina Alice Wanjikũ ũtetwo. Na arĩ na kĩeha kĩingĩ nake nyina wa Wanjikũ nĩwe Grace Njoki augĩte mwarĩ wa mĩaka 29 arakoretwo akĩheo mĩkana ya kũũragwo nĩ mũthuriwe na atharĩkĩirwo agĩthiĩ saruni-inĩ yake. Mũnene wa mbũtũ ya borithi gĩcigo-inĩ kĩu Rashid Ali nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga mwĩkũĩrwo aya gũkorwo ahũthĩrire kĩndũ gĩtuhu kũgera ngero ĩno, akiuga borithi nĩmambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana nake kuona nĩetharire. Njĩtagwo Grace Njoki na ũyũ oragĩtwo nĩ mũirĩtu wakwa etagwo Alice Wanjikũ na mũirĩtu ũyũ wakwa kuma gĩkambika no ndamũgirĩtie mwanake ũcio na nĩ atũrĩte amwĩrĩire kũmũraga ona twanathi nginya kwa Edime nĩ amwĩrĩte nĩ ekũmũtinia kĩongo no mũthĩ nĩ arĩkĩrĩria na kũmũraga. Ndĩrakwa nĩ Anthony Mũturi no yahũrwo nĩ sister yakwa mũthuri wake ahũrĩire thimũ thaa ithano na 50 anjĩra nĩ ora sister yakwa na ndathi kũmũria ahoria thimũ na matiganire maikarangu makuma matigana no kũhingo amwĩte nĩ kũmũraga angĩthitango. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩa mũingĩ ũrerirĩria nĩ ũrĩa ũrĩ na mwĩhoko ũrũmwe gwata thayũ. Nĩ mĩario ya mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki ya Diocese ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria akĩaria hĩndĩ igongona rĩa mitha ya gatatũ ka mũhu kanitha-inĩ wa Consolata Cathedral Nyĩrĩ. Augĩte mũingĩ na atongoria wega wa ũtongoria gũthimwo na ũrĩa mũndũ arekua mbere ya kĩrĩndĩ na ũhoti wa andũ kuohanĩra kũiguithania ũndũ ũmwe na gũthika muku na rũmena ũrĩa rũkoretwo kuo bũrũri-inĩ. Tũrorotwo twĩthugunde igũrũ wa Kenya ĩrĩa tũrerirĩria, Kenya ĩrĩa tũkwenda, na Kenya ĩyo ti ya kworotwo na kara ĩkũraihu ta tũtangĩmĩkinyĩra, nĩ Kenya harĩa tũrĩ. O mũndũ o mũndũ oe itemi rĩake rĩa gũthondeka Kenya ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie, Kenya ya ũiguano, Kenya ya ngwatanĩro, Kenya ĩtarĩ na rũmena. Macio mothe tũmunye niĩ hakwa nĩguo tũrĩ hamwe tũcokerere na tũcokanĩrĩre tũnyitane twake bũrũri witũ. Na maũndũ macio ma Kenya ĩrĩa tũrerirĩria na tũkwenda nĩmo makoragwo marĩ harĩa thĩinĩ wa national anthem, na no mo tugaga nĩ mĩthiĩre mĩega ya Ũkristo. Na augĩte ihinda rĩa thikũ 40 cia wĩnyerekia iria ciambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa gwĩcokera na gũcokia ndũgũ na Ngai ũndũ ũmwe na kũririkana arĩa matarĩ. Rekei twĩrire na tũcokere Ngai na njĩra ĩrĩa tũretwo ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, tũteithĩrĩrie arĩa matarĩ, tũthiĩ tũmatungate, oho tuongerere mahoya maitũ na twĩime nĩguo tũteithĩrĩrie arĩa matũgicĩrĩirie. Arĩ njĩra ya gũkũngũĩra kiumia gĩa atumia thĩ yothe, First Lady Rachel Ruto nĩ acereire ohwo atumia thĩinĩ wa njera ya Murang'a. Mama Rachel nĩ amahete mwĩhoko na kũmoria maiyũkie mweke ũrĩa marĩ naguo wa gũthoma kothi cia moko iria ikamateithia wona mauma njera. Victor Kinuthia nĩ egwĩkinyĩtie. Nĩ mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Rachel Ruto agĩtarĩria bata wa maiganania gatagatĩ ga athuri na atumia arĩ njera-inĩ ya Murang'a kũrĩa kũgeneire ohwo atumia ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra kiumia gĩa atumia thĩ yothe. It is a time to reflect on the progress made in advancing gender equality. Augĩte akoretwo agĩthiũrũrũka njera-inĩ itiganĩte na nginyagia rĩu nĩ acerete njera-inĩ 5 na gũteithĩrĩria ohwo na mũbango wa kũhingũrĩra ohwo kothi cia moko. Has made it possible for us to learn a skill or two here in this facility that will be valuable to us when we are in prison and later as we reintegrate with our communities. Mwena-inĩ wake mũmbunge mũtumia Betty Maina na seneta wa gũthukio Veronica Maina arĩa mekũmumagarĩtie mahete ohwo aya mwĩhoko na kũmoria meĩtĩkĩre. Hata wale watoto wanajipata wamefungwa pamoja na mama, hao watoto wachungwe sana na prisons department na wasikuwe wafungwa pamoja na mama. You will make it, don't give up. Na msikasirike. And one way of reforming is beginning by forgiving yourself. Kama hauko umejisamehea, na ujisamehe. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ orĩtie ohwo njera-inĩ ĩno kũhũthĩra mweke wa gũthoma arĩ njĩra ĩmwe ya gũkahota gũkerũgamia mũndũ arĩkia kĩoho. Oh, now that you're in prison, why can't you go and learn another course? I know these days prisons is not like before. I know people have become certified public accountants when they're in prisons. When they are out there, they couldn't get that opportunity. Ohwo aya no matugirwo na indo itiganĩte cia mahũthĩro. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu kwĩna njĩra nyingĩ na cia naihenya cia gũtũma mbeca kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kana UK nginya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ũtũmĩre andũ a famĩlĩ kana arata mbeca kuma UK kũgerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene, nĩ iraiga thiri ciaku, itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Nĩ ndakunyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inooro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria. Thito cia kĩrĩu nĩ cirĩkĩtie kũrugũrio nĩ Tatu City mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, cigĩtanywo kũguna onjoria nini na a gĩkĩro gĩa gatagatĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Thito ici na iria cirakũrĩkana ta The Link ciakĩtwo na mũigana wa ciringi birioni 2.5 na nĩ irĩkĩtie gũtura mĩeke ya mawĩra ĩtanyihĩire 1,000. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Tatu City Preston Mendenhall akiuga atĩ nĩ ikũgucĩrĩria aigithia a kĩmabũrũri na kũgacĩrithia wonjoria wa bũrũri. We saw the need to cater to small, medium enterprises in Kenya, but in both internationally, to give them a compact but yet expandable facility where they could start with as small as 850 square meters, but grow into any size that they wanted here. So this allows companies to get a foothold in the market or expand and do so in a modular way, both from local businesses and from international businesses. When it's fully phased, this facility represents a $20 million investment. Mwena wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ John Mwendwa augĩte nĩ maragacĩrithia rĩera rĩa ũigithia na ahũri a biacara gũkũ bũrũri-inĩ. The government has been very strategically trying to attract and retain investments. So we want to reiterate this morning that we are committed to champion your interests as private sector. We are really trying a sector-focused view that enables us to really attract investments in areas that we are competitive as a country. And we believe the ecosystem such as the link and what Tatu City has been able to do is really part of being competitive. And what do I mean by that? There is ease and there is a cost of doing business. Ngorono ya wonjoria. Na muthia rũhonge rwa kũramata ciũthi cia tũmarĩ gũkũ bũrũri-inĩ rwa Kenya Betting Control and Licensing Board BCLB nĩ rũrĩkĩtie gũtugwo na ngoga kĩgomano-inĩ kĩa Age 2025 mũciĩ-inĩ mũnene wa Lagos, Nigeria. Mũikarĩri gĩtĩ wa BCLB Ndagĩtarĩ Jane Mwikali Mũikarĩri gĩtĩ wa BCLB Ndagĩtarĩ Jane Mwikali aratugirwo na ngoga kĩgomano-inĩ kĩu kĩrĩa kĩrarehete anyiti itemi kuma kũndũ gũtiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngoga ĩyo ĩtũgĩrĩtie bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa ikinya rĩaguo harĩ gũka na mawatho na mĩtaratara ya kũramata ciũthi cia tũmarĩ na gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigĩrĩrĩki. Ngorono ya wonjoria. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũharĩrĩria metha-inĩ ya Ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩtongoretio nĩ Gavana Dr. Irũngũ Kang'ata manyitanĩire na bodi ya kũramata iria nĩyo Kenya Dairy Board hamwe na anyiti itemi angĩ a ũrĩmi nĩ maretera arĩmi othe gĩthomo kĩnene kĩa ũrĩmi wa kĩrĩu kũrĩa Kenyatta Agricultural Training Center Marira Farm Kĩgumo Jumaa ya tarĩki 7 na Jumamothi ya tarĩki 8 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ o mũthenya. Ũtaaramu wa kĩrĩu wa ũrĩmi mwega wa mĩmera na mahiũ nĩ ũkonanio. Indo ciothe cia ũrĩmi nĩ ikendio na mathogora mabacĩrĩre na kambuni iria igwete cia indo thuranĩre cia ũrĩmi onacio nĩ igakorwo kuo. Ũkai inyuothe mwĩyonere na mũthome ciĩgiĩ ũrĩmi mwega wa kĩrĩu kuma kũrĩ arutani marĩ gatũ. Gĩthomo gĩkĩ gĩtirĩ na marĩhi. Haiya Shiko, ũyũ githĩ ti tawa wa Sun King Solar Home System ta ũrĩa ndĩ naguo nĩkĩ ũtahana wakwa? Mũthoni ũyũ ti ta waku, wakwa nĩ mwagĩrithie makĩria. Atĩ mwagĩrithie atĩa rĩu? Niĩ rĩrĩa ndathire kũgũra tawa wa Solar Home System ndakorire marehete tawa ũngĩ mwerũ biũ wa Home Plus na Home Plus Pro. Manjĩrire nĩ tawa mũnene biũ na wĩna ũtheri mũingĩ mũno na ũthondeketwo na teknolojĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ na panel ciayo rĩ irekĩra mwaki na ihenya na nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ wa kũmakania thogora ndũrĩ na ũtiganu mũnene. Ningĩ rĩ niĩ nĩ nyendete indo njega. Kaba kwenda indo njega we, tareke ngacenjie wakwa na niĩ. Ndũgete ingĩ thĩinĩ ya Sun King kana ũhũre 19 96 39 kana ũhihinye star 305 hash thimũ-inĩ yaku ũkenerere tawa wa Home Plus ũmũthĩ. Haiya Shiko, ũyũ githĩ ti tawa wa Sun King Solar Home System ta ũrĩa ndĩ naguo nĩkĩ ũtahana wakwa? Mũthoni ũyũ ti ta waku, wakwa nĩ mwagĩrithie makĩria. Atĩ mwagĩrithie atĩa rĩu? Niĩ rĩrĩa ndathire kũgũra tawa wa Solar Home System ndakorire marehete tawa ũngĩ mwerũ biũ wa Home Plus na Home Plus Pro. Manjĩrire nĩ tawa mũnene biũ na wĩna ũtheri mũingĩ mũno na ũthondeketwo na teknolojĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ na panel ciayo rĩ irekĩra mwaki na ihenya na nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ wa kũmakania thogora ndũrĩ na ũtiganu mũnene. Ningĩ rĩ niĩ nĩ nyendete indo njega. Kaba kwenda indo njega we, tareke ngacenjie wakwa na niĩ. Ndũgeterere rĩngĩ gũthũka nduka-inĩ ya Sun King kana ũhũre 0719 896 139 kana ũhihinye star 305 hash thimũ-inĩ yaku ũkenerere tawa wa Home Plus ũmũthĩ. Sun King, sola bora, bei nafuu. Mam, weko. Ndĩgũkũ riko kamami. Kaĩ ũmũthĩ wakinya tene atĩa? Ndoka hiũhĩte mahotete. Ona no hĩndĩ ndĩrarĩkia gũthambia indo, no ndũkamake. Thutha wa ndagĩka 10 tu ũgũkorwo wĩ mũhũnu, ĩtiguo? Ũkũndugĩra kĩ, mam? Ndĩrakũrugĩra Santa Lucia Spaghetti. Wona wacama ici ũrĩtagio mũthenya. Wow! Santa Lucia pasta ici nĩ spaghetti ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta, taste it to believe it. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekondi thĩinĩ wa aviator ya shabiki.com. Marĩtwa njĩtagwo Jane Wangari wa Ndirangu, nyumĩte kaunti ya Nyĩrĩ mwena wa Othaya. Ndutaga wĩra cukuru ĩtagwo Thome Boys God ndĩ mũrugi. Shabiki ndamĩmenyire TV-inĩ kuma last year na social media-inĩ Facebook nĩ ndona maki advertise, hau niho ndagĩire na interest ya kwenda gũthaka ngĩambia gũthaka. Ndambĩrĩirie kũigĩrĩra na ciringi 50 ngĩgĩa na odd ya 1178 ngĩrĩa ngiri 50. Ndiakuire ngoro, ndĩrathiĩ na mbere na gũthaka, ndĩrawini 500,000 na nĩ ngenete mũno nĩ gũcindana Shabiki. Mbeca ici ngũhũthĩra kwambia biacara yakwa na nĩ kũndeithĩrĩria nginya kũrĩhĩra ciana school fees. Andũ arĩa matetĩkĩtie mũthako ũyũ wa Shabiki nĩ wa ma, arĩa matambĩtie gũthaka mathake tondũ mũthenya wa mũndũ wakinya mbia nĩ ciaku, na arĩa marathaka mathiĩ na mbere na gũthaka. Niĩ ndĩ Aviator Player of Love mũthako-inĩ wa shabiki.com. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wĩhotanĩre mamirioni ma mbeca o sekondi. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Rembesha maisha, wĩhotanĩre mbeca. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wĩgũrĩre voucher na ciringi 100 tu. Hũthĩra paybill number 525241. Account nĩ Kiugo Inoro. Wĩhotanĩre mbeca 300,000, 500,000, 1,000,000, 2,000,000, 3,000,000. Rembesha maisha, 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 rembesha maisha. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Ceceni hakuhĩ nawe. Tondũ kwaria kwerirwo ti gũtua cira, kaĩ itiambĩrĩirie kũrĩa mwana, njokeria ikĩũria gĩtiohanagĩrwo. Kaĩ itiambĩrĩirie kũrĩa mwana, njokeria ikĩũria gĩtiohanagĩrwo. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ, mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku. Nangĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ, mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩagũciarĩire. Nangĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ, mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩagũciarĩire. Kaka designer, ndwarĩria mbeũ njĩthĩ. Wĩiguaga atĩ ũkĩrĩa na ũkĩnyua ndani, mũrũguo agĩkururia mũgogoteni, nake mwarĩguo andĩkĩtwo wĩra mĩini, kaĩ tha cia mũciari ciathire nakũ. Nake mwarĩguo andĩkĩtwo wĩra mĩini, kaĩ tha cia mũciari ciathire nakũ. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ, mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku. Nangĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ, mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩagũciarĩire. Nangĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ, mũtũmagĩre Mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire. Thank you. Mũthuri mũgĩ nĩwe ũteithagia mwana ona magĩikanĩte igũrũ na nyina. Thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ wa matha, nĩkĩo ũngĩiganania na mwana ũciarĩte. Thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ wa matha, nĩkĩo ũngĩiganania na mwana ũciarĩte. Thank you. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ, mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku. Na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ, mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire. Na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ, mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire. Samburu Ngeithĩria Jack wa Ecos. Tahũra mbica mũirĩtu ũrĩa wateire, ena nda yaku ũkĩmũtiga thĩna-inĩ. Nĩwe kira kitu gĩa kũrĩa na kũnyua, na ndarĩ wĩra nĩ barũa acaragia. Nĩwe kwĩhumba na nginya gũthomithia, na ndarĩ wĩra nĩ barũa acaragia. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ, mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku. Na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ, mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire. Na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ, mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire. Single mother ndũkagerie gũkua ngoro, rera mwana waku tekũrora thutha. Harĩa aikagio tue gũaga mami, no gũkorwo nĩ mũthamaki ũrarera. Harĩa aikagio tiwe gũaga mami, no gũkorwo nĩ mũthamaki ũrarera. Matũ wa event. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ, mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku. Na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ, mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire. Na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ, mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire. Hadi boy msanii Mai Mahiũ Star iko sawa. Auntie Queen Ngeithĩria mwarĩ wa Gatũ, ĩ wa Gatũ, toto ya Kamombo. Wokĩra nä thinacara ndä ka mä rongo ä rä na ĩmwe gå kå nä kwa Inoro FM nä må cio wotugina tana itena rä a mũico rä a kä ndå gä gwä two tabarä That is true. Ni njĩtagwo Jamaa Nyathira. tagwo Joy wa Maceria Tukisonga nayo hadi tamati. na tũrenda kũneana kĩndũ gĩa kĩrĩ kĩa rembesha maisha. Ciringi 10,000 nĩcio itigarĩte kũndũ gũkũ, na tondũ nĩ ciaku rĩ, ndũreke tũkũnengererie ithuĩ. O hau ũrĩ ũrĩ o haku wĩra-inĩ nĩ hĩndĩ wagĩthiĩ kũhingũra kibiacara gaku. Harĩa mũndũ wa mĩtura, mũndũ wa mũkahawa ũraingĩra night shift, we ũrainũka wĩ ngari-inĩ ndagĩka ĩno, we jeshi ya nduthi mũrĩ o hau mũrĩ rĩ, ndakũnengeria mbeca ciaku wĩ hau ũrĩ, na tũkũhũrĩre thimũ tũtigĩrĩre atĩ mbeca ici nĩ ciagũkinyĩra ciakuma kwa Rembesha Maisha. Rembesha maisha no ririkane wa maitũ tũragũthakarĩria ithaa rĩrĩ kĩa mũico piũ piũ mũno makĩria. And we wish you all the best. That is true. Ithaa rĩrĩ ona tũtiraria mũno. Aca. Nĩ ithaa rĩa kĩndũ gĩtagwo gũcũacũa mũndũ ahorerete. Nĩ ithaa rĩa kama kama. Mũndũ atinda na stress. Ĩĩ. Tũhoyo gwĩtĩkĩrĩka tu peke yake. Akĩrĩ nĩguo. Kana nĩ atĩa mama itũ? Ũguo nĩguo kũrĩ. Ĩrũ rwagĩ. No rwagĩ rũrĩa. Mũtũrĩre ũyũ wa thikũ ici nĩ mũkuhĩ mũno. Baba Ngai taronire niĩ nĩ ngũkua na ihenya. Rata ndĩmũtigĩre njohi nyama thĩkeno abai mũminjaminjagĩrie njohi ta ngomi ndoiga kuma mũthĩ ndikehinyĩrĩria rĩngĩ ndĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa ndĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua njoke hoe Ngai ahe favor gwĩtĩkĩrĩka ta Samido gwĩtĩkĩrĩka ta Samido. Ndĩronire ahikia thikũ ici no maica mararĩa kũmũhikia nĩ thĩna tondũ ona ndangĩkũigua ũrĩingĩraga kĩrabu kamũkora akĩnyua maruta mũrero karutwo nja nĩ mabaunsa ndoiga kuma mũthĩ ndikehinyĩrĩria rĩngĩ ndĩrĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa ndĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua njoke hoe Ngai ahe favor gwĩtĩkĩrĩka ta Jose Gatutura gwĩtĩkĩrĩka ta Machete. Sir James wa Kimoroi ithika baba. Hũra mbica mũthenya wa mathiko maku magoka marĩ rĩu na ngari ciĩ mĩrongo macati maburaki mandĩkĩtwo RIP mũhiki wakuonaga mũndũ ona ũtarĩ ũrathikwo ndoiga kuma mũthĩ ndikehinyĩrĩria rĩngĩ ndĩrĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa ndĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua njoke hoe Ngai ahe favor gwĩtĩkĩrĩka ta Tonia gwĩtĩkĩrĩka ta Tonia. Steve Mwaura wa Hideout iria athuri othe a kĩama kĩama atongoretio nĩ Chairman Mugwe mararaja makoragwo marĩ moto moto mũgithi kũbiria kũbiria kama kawaida makarĩa nyama na njohi baba na ndũngĩrũma na karũgano gaku gagathirĩra o hau ndaiga kuma mũthĩ ndikehinyĩrĩria rĩngĩ ndĩrĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa ndĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua njoke hoe Ngai ahe favor gwĩtĩkĩrĩka ta Kanaite gwĩtĩkĩrĩka ta Naiteke ndaiga kuma mũthĩ ndikehinyĩrĩria rĩngĩ ndĩrĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa ndĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua njoke hoe Ngai ahe favor gwĩtĩkĩrĩka ta Kajei gwĩtĩkĩrĩka ta Kajei Sali. Victor wa Victoria Events akiwa London baba Githika. Jeff wa Mugithi Festival Ndiye DJ Karis Wakuiro Studio 56. Rembesha maisha wehotani rembesha rembesha maisha rembesha maisha rembesha maisha wigurire voucher na shiringi igana rĩmwe tu hũthĩra paybill number 525241 account nĩ Hugo Inoro wĩhotanĩre mbeca 300,000 500,000 1,000,000 2,000,000 3,000,000. Rembesha maisha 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 rembesha maisha. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Citizen. Msimu huu wa Ramadhan, save big na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende gramu 500 kwa shilingi 329 kutoka shilingi 388, basmati rice kilo 2 kwa shilingi 499 badala 636, na lita 3 za mafuta ya kupikia kwa shilingi 879 kutoka shilingi 1060, na usave shilingi 377 unaponunua Ramadhan basket. Kupata kifurushi hiki ni rahisi. Bonyeza *487*5#. Chagua Ramadhan basket na ulipe shilingi 1757 pekee. Kisha chukua package yako kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Discount hizi zinapatikana hadi Machi 13 pekee. Citizen Duka, your home of discounts msimu huu wa Ramadhan. Citizen Duka, the home of discount. Rĩu matirĩ rĩa tene watũraga na ngima gĩtheri atĩ megarũrĩra no cabaci ko ũtarĩ wacemania na pasta cia Santa Lucia iria rĩu irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega na kaĩ ti rĩu ciokaĩ kuma wa 98 tũkoretwo na Santa Lucia pasta. Atĩrĩrĩ, wendaga gũkorwo ũgĩtambia gĩkeno gwaku na njĩra ĩrĩkũ? Ndũreke muonae kanyamũ kageni metha-inĩ, ndũreke tũcemanie ngwĩre wega na wagĩrĩru wa Santa Lucia pasta o tũgĩthĩrĩrĩka mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana mwambĩrĩrio nginya gatano. Wanja Sally ririkana mama itu kira tureka thaa ici riu ni kwamba gwika maundu 1 2 3 nyambe nguririkani tugicokereria uguo ni gukunengereria mbeca cia mbeca maisha thiini wa paybill number ya 525241 wona wetio account ni mwandike ritwa Inoro mbeca wona wetio wikire ni igana tugicokereria. We are going to give you money. Is that true? 10,000 Kenya shillings. Ni ndigitagwo wa Macharia, ndigitagwo Jamwanya thira onake ndagitagwo DJ Mark George. Nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Muciĩ wa Tũginotana. DJ Mark George in the mix. Mambo mbaya. Kĩndũ kĩa mwana wa irimũ ndiragwĩtigĩra, ndĩrenda gũkũrutĩra ũira ta mũkũrinũ. Gĩtũmi mũndũ agwo nĩ ũira wa kanua gake, na ndũkae mũnyeni nĩũkũrera cibuta. Karenda yaku ya mũtwe kaĩ atharũkire, tondũ caire waikarire mwaka ũmwe na nuthu. Agacoka akera kĩrĩndĩ arĩ mĩeri ĩtatũ, na ndirĩ ndana mwana ũciaragwo na mĩeri ĩtatũ. Chunga laini. Mwana ũyũ ndaciarirwo nĩ waria ya Somalia, thutha wa kũhũrĩrwo thimũ nĩ Kofi Olomide. Akĩnjĩra wombire mwarĩ wa Sami Mangwana, akĩnjĩra ndecanũre rĩu nĩ dotikomu. Mũrata ũcio wakwa monanagia maina kangoma, ahana ta ndaere kũrĩa gerĩ nguo-inĩ, tondũ nĩwe wanyonithanirie na mũcumarĩ. Akĩnjĩra marutaga wĩra nake Garissa. DJ Mark George in the mix. Mambo mbaya. Thekathekagia ndari ciene nĩ ũndũ kĩ, ũkĩmainagĩra maitho ko tarĩ thoni. Ũyũ ũtarutaga maitho gĩkoma we, ndũkĩigua thoni Susana kana rũkobe nũkamwĩra kumagarie. Ũtarĩ waigua nĩ ciro ndiroigaga nongerera maĩ na mũtu. Susana reke ngũhe kĩmwe kĩa maita we, ĩndari yaku wetha wĩtĩage nayo. Ndikanaigwe nĩ ũthekatheketie yakwa we, ũcio no atũme nĩngũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ. Hĩndĩ ĩyo ngũtarũrĩire cindiria na stocking na koseti. Muciĩ wa Tũginotana. Twire ta gĩtheri gĩa ithinga Susana, kĩrĩa gĩikagio ngundi na mwĩtũkĩri. Waringwo itherũ ndũrĩ ũĩ na kũgwatĩria, ũmũthĩ wĩ kaboca rũciũ wĩ rironi matukũ atatũ kwambĩra. Ciumia igĩrĩ nĩ ũraikĩte tharũni kaĩ ningĩ ũraikũkire. Susana reke ngũhe kĩmwe kĩa baita we, ĩndari yaku wetha wĩtĩage nayo. Ndikanaigwe nĩ ũthekatheketie yakwa we, ũcio no atũme nĩngũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ. Hĩndĩ ĩyo ngũtarũrĩire cindiria na Icembe nĩ hakutemwa Ningĩkũhuha na ngahuhe mwaki we pole sana we waigua Ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ we waigua Ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Ciakwa ũrathiĩ ũkĩraga andũ nĩ gũcambagia ngarigwo ngũcambagia atĩ ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambio. Inoro Muciĩ watu ginotana Inoro Muciĩ watu ginotana DJ Mark George in the mix. Mambo mbaya. Cia mundu no ndeto cia mundu tawe ingĩruta nakũ njagu mĩũria cia mũtitũ cia mari mandĩkĩmenya cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia gũtũire gũkĩaga na gũgatuka ĩ no arĩ mũthenya ũmwe ndakariganĩra rĩrĩa twatiganire mwarĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku gũtũire gũkĩaga na gũgatuka ĩ no arĩ mũthenya ũmwe ndakariganĩra gũtũire gũkĩaga na gũgatuka ĩ. DJ Mark George in the mix. Mambo mbaya. Gũtũire gũkĩaga na gũgatuka ĩ no arĩ mũthenya ũmwe ndakariganĩra rĩrĩa twatiganire mwarĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ĩire nyuaga njohi mĩandarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ĩ ndageria ũriganĩre ngakũmici makĩria ndageria ũriganĩre ngakũmici makĩria. Kĩri mũno ta mwatũ amu twendanire twarĩkia cekondarĩ no ĩndĩ mwarĩ atobu ndokaga kwanyu baby tondũ mwarĩ na indo arĩ na riũa nyũkwa makaruta mũrera arĩ na riũa nyũkwa makaruta mũrera ĩire nyuaga njohi mĩandarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ĩ ndageria ũriganĩre ngakũmici makĩria ndageria ũriganĩre ngakũmici makĩria. Maina Tubros kuma gacoco kĩgumo rĩrĩa tũikaranirio kĩnengera ngoro norĩo ndariganĩirwo ũrĩa twarutanire ũthiũ waku mũthaka shape yaku njega nĩngĩaga kũmĩonaga ngeriragĩria kĩ nĩngĩaga kũmĩonaga ngeriragĩria kĩ ĩire nyuaga njohi mĩandarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ĩ ndageria ũriganĩre ngakũmici makĩria ndageria ũriganĩre ngakũmici makĩria. Shakika wa Naivasha ndeithĩria gakure hingo nĩ akinyire ngĩgwĩka matharau ũkĩona totarĩ kene mũtũrĩre-inĩ wakwa ũrĩa mawatũmire gwĩke matharau marĩa ndakũgereirie angereirie mũikũmi marĩa ndakũgereirie angereirie mũikũmi ĩire nyuaga njohi mĩandarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ĩ ndageria ũriganĩre ngakũmici makĩria ndageria ũriganĩre ngakũmici makĩria. DJ Mark George in the mix. Mambo mbaya tena sana itakuwa DJ Mark George. Musapere. Nani mwingine wawa? Hey. Kuna mtu mwingine. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie higo ciothe. Agithi muno ni father mamu wa father Muigai. Unene wa Yesu. Mamake Father Muigai. Mama yake ule wa kule Javine. Kule Javine. Mutumia ucio ri ni ageithike muno. Ageithike muno makiria ni atuciarire father. Mena nyina wa Edi matikiri handu hau. Nyina wa Edi ari okuo. Ari o hau. Aroka Nairobi ni anjigaga matawa-ini wega nake. Yarokite. Arakĩnjũrĩra nĩkĩ? Yarokite ihinda rĩho no ndaragĩikara. Gũtirĩ ikaire wega. Gũtirĩ wega. Nyina Edi. Okite na iheo mama. Rĩu ngwĩciria nĩ agũkorwo rĩngĩ na oka ndigũgĩkwĩra. Ũthiĩ ũmũng'etie. Ĩtigua. Akĩrĩ nĩguo. Good good. Asante. Thinacara na ndagĩka 44. Oh yeah. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Haya. Wana cia ndathaa ĩmwe ĩrĩa ĩtigarĩtie ndagĩka 15 anti witũ twendete mũno makĩria Fidelis Wang'ang'a nĩ egũka kũmenyithia atĩ thirikari ũkinyĩrĩria mũbango wa SHA nĩ ũraruta wĩra o rĩrĩ mũgomo wa clinical officers ũrĩ kiumia gĩa kerĩ. Ndĩndĩ Nyoro kweherio ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget athiriti a Gachagua nao magĩikio nja. Andũ erĩ kũũragwo hĩndĩ ya nditimũrano gatagatĩ-inĩ ka borithi na mbeũ njĩthĩ mwena wa Majengo Gikomba gũkũ mwena wa Nairobi. Mũthĩ ndeto nĩ hiũ. Wana cia thaa ĩmwe rĩ. Anti Fidelis Wang'ang'a githĩ ndegũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ. Marĩa rathiĩ na mbere gũtũthagathagagĩra. Ndĩndĩ Nyoro nĩ ikio nja. Tamakama we nĩ mheshimiwa wakwa. Na thiriti. Aya. Eni. Ndĩndĩ Nyoro. Eni. Nĩ wakwanyu. Ero twamwĩraga. Atĩa? Arĩ ikio nja. Rĩu e nja. Arĩa mũikarĩri gĩtĩ wake. Arĩrĩ. Gĩtĩ kĩa bajeti. Kĩu araikaragĩra na agaikarĩra. Kai. Akĩikara thĩ. Aikarire kĩharo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Aya, mũndũ gwĩtwo Virginia Njoki we nĩwe wehotanĩra cia Rembesha Maisha ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ. Good evening. Nguganire ndari na ting'ano cia marimu ngwire wendo waku wiki-inĩ njiguaga niĩ ũnjigaine mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja nĩhĩta ndoiga nĩmandiga gũtiga nĩ ũrĩkũ ũcio ngĩngarũra meciria niĩ ndiganĩrwo nĩwe na marĩa mothe twaneka wa mami niĩ ndiganĩrwo nĩmo mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja ndeta ndoiga nĩmandiga gũtiga. Ngũgũtiga ngacarie wendo rĩkũ ciotari na kaya wega kĩiyũra twathereragio nyitĩte guoko mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja ndeta ndoiga nĩmandiga gũtiga. Wendo waku ũnjangaga ngaremwo nĩ gũtimũra kanua rĩrĩa kũnjũria nyuma kũ ngaigua ta wanjũria ndatindatea mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja ndeta ndoiga nĩmandiga gũtiga. Ngoma nĩ mũruo tũmaga mũndũ akamanga mange nĩ tama agatiga irio nyũmba na makoyana na wa mũtĩrĩ mwana wĩ wakwa atarĩ nganja ndeta ndoiga nĩ mandiga gũtiga ũtatiga ndagakora nakĩo tarĩ gĩake ndarĩ ngoro ngeithia rĩngĩ no menyage wĩ wakwa kĩambia na kĩrikĩro mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndeta ndoiga nĩ mandiga gũtiga Ngũria andũ magĩturagwo nĩ kĩmo na andũ erĩ mendanĩte na nĩ wenda kũmaiyũra nake wa ũiru ndonaga toro mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndeta ndoiga nĩ mandiga gũtiga rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na roho mũtheru gũtuĩke guo ũikare ngoro-inĩ citũ nĩguo tũikarage na wendani mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndeta ndoiga nĩ mandiga gũtiga Kau kare na irio muno oyo mwĩogoro na rĩũthire. Ciakwa ũyathondekere agĩthiĩ rũnite thitigo iyeme na kaiga injeni mũthoni wĩtũkĩre coro akĩgũtha mũĩndĩ ũyũ mwĩ ũgoro narĩ ũthire waiye rora kare tũgũrũ rora mũkinyĩre wako akĩgũtha PM na nĩũkĩoĩ thubea Demethio nĩ gũcaya biũ. Tagwo the late John DiMaggio rwĩmbo rũthaka mũno makĩria na ndĩrarora ũguo ĩ Yes. ngona tarĩ rũrũ rwatũinĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Because you are supposed to go home. Kabisa. Tũtiaheana mbeca ciothe. Twaneana ciringi ngiri twendi. Yes. Ngiri ikumi ikumi kũrĩ andũ erĩ. O mũndũ ciake ciake. Okay. Tumepeana. Basi tiro tangaja ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria. Thank you, thank you, thank you. Tagwo Jomo wa Nyathira rũciũ no mũthenya. Ithuĩ nĩ twairia thikũ tondũ Ngai ndendete gĩthayo. Bye bye and bye bye for now. Cokera rĩngĩ. Njĩtagwo Jomo wa Nyathira na kupenda tena sana kuma ngoro yakwa gĩtina nĩ ngwendete mama mama kama hatarĩ kwĩyugithia. Rũciũ no mũthenya nĩ twairia thikũ tondũ Ngai ndendete gĩthayo. Ririkana tũgũtiga moko-inĩ mega mũndũ ũgwĩtwo Aunty Fidelis Wang'ang'a wona cihanda wega thaa ĩmwe nĩ egũtũrehera mohoro ma Inoro marĩa twatinda tũgĩthathagĩrwo nĩ andĩki aitũ a mohoro. Ngatho cia mwanya we mamũthikĩria wĩ mũndũ wa bata, wewe ni wa maana tena sana gwĩtĩkĩra gũtũnyitĩrĩra oro ũguo na gũtũthikagĩrĩria oro ũguo twĩna ũhũthũ wa mwĩrĩ. Tunakupenda tena sana. Ririkana kũrĩa mbeca ciaku, si ndio? Tabara citũ ciothe rĩ, tabarĩra citũ ciothe kuna pesa yako. Endelea kutuma na kununua vocha zako. Baby number 525241 account Kigo Inoro. Good. Bas. Itagwo Joy wa Macharia. Twende nyumbani. Yesu, Wĩtĩkio Yesu nguĩra mũtharaba ũyũ nĩigereire na kwĩnyona ngĩhota ũkuũa nginye kwa Baba nguĩra mũtharaba wa Karoli Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihugo Inoro ceceni ya ũndũire witũ nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM hwaĩ-inĩ. Thirikari gũkinyĩrĩria mũbango wa SHA nĩ ũraruta wĩra o rĩrĩ mũgomo wa clinical officers ũrĩ kiumia gĩa kerĩ. Ndĩndĩ Nyoro kweherio ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti thĩinĩ wa mbunge, athiriti a Gachagua makĩria nao magĩikio nja, na andũ erĩ kũragwo hĩndĩ ya nditimũrano gatagatĩ ka maobitha borithi na mbeũ njĩthĩ mwena wa Majengo Gĩkomba gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Maobitha a ũrigitani a clinical officers marathingata thirikari kũhĩka gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩmatindĩkĩrĩirie kũhotomia motungata ma ũrigiti kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩu. Maobitha aya marenda thirikari gũkinyanĩria ngirimiti ya ũiguano ya mwaka wa 2024. Mamwe ma mateta mao nĩ kwandĩkwo kwa maobitha arĩa makoretwo rungu rwa mũbango wa UHC na njĩra ya gũtũra. Nake Our dignity starts with how we treat our students and our interns. Mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩtetia nĩ kwa mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩtetia nĩ kwamũkwo nĩ maabitha a ũrigiti arĩa marĩ rungu rwa SHA, hamwe makĩũria thirikari ĩkorwo ĩkĩandĩka wĩra interns. CBA yetu imeweza kukaa kwa muda mrefu sana ambao haijaweza kutiwa sahihi, hata kama tuliweza kukamilisha ile mazungumzo tulikuwa nao na Wizara ya Afya, tunasema ya kwamba ni wakati waweze kutia sahihi. Mwena-inĩ wake minista wa ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Deborah Barasa akĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Nairobi augĩte nĩ mambĩtie mĩario ya gũtuithania ndũgamano ĩyo. The concern is they do not want to be on contract, they want to be on permanent and pensionable. And so we are looking at a way to, you know, a plan, a transition. We are involving the Council of Governors to see how we can have again a seamless transition. Baraza no ateteire mũtaratara wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA akĩrĩra akenya gũkinyĩria mũthia wa kiumia gĩkĩ nĩ megũkorwo magĩtarĩria akenya arĩa marĩ gĩkĩro-inĩ gĩa thĩ mbeca iria marĩrĩhagĩra mũbango wa SHA. With this system we believe that we can be able to really minimize on corruption, have transparency and accountability, and that's why we are saying again and again it will be published on a platform that each one of us can access, interrogate and scrutinize. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Rĩu tũgũkĩre maũndũ megemaine no teti na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩikĩtio nja ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti thĩinĩ wa mogarũrũku marĩa makinyanĩirio kamĩtĩ-inĩ cia mbunge ica ikuhĩ. Hamwe na angĩ maikĩtio nja kamĩtĩ-inĩ iria maratungataga nĩ Gathoni wa Mũcomba agĩikio nja kuma kamĩtĩ-inĩ ya ũkinyanĩria wa gatiba, James Gakuya kuma kamĩtĩ-inĩ ya wonjoria, Wanjikũ wa Mũhĩa kuma kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano wa gĩtarũ kĩa Afrika hamwe na mũmbunge Onesmus Ngogoyo. Na spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula rĩu orĩtie ambunge kwamũra aikarĩri itĩ a kamĩtĩ ici ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Sam Njuguna nĩ aratũmũrĩkĩra ici. Mũthia bunge ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria mogarũrũku thĩinĩ wa kamĩtĩ itiganĩte ciayo. Ambunge na makĩria arĩa maregiritanagia na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua makĩrigwo na mũcarica wa bunge kũrĩa matunyũkithĩtio iturwa cia kamĩtĩ itiganĩte na iria maratongoragia. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na ũrĩa ũtakoretwo akiumũkania igũrũ rĩgiĩ mwerekera wake wa kĩũteti nĩatunyũkithĩtio gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ũratongoragia kamĩtĩ ĩgiĩ ũkinyanĩria wa gatiba onake nĩarĩkĩtie gũkorwo agĩikio nja. Wanjikũ wa Mũhĩa wa Kĩbĩbĩri agĩtunyũkithio gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũiguano wa gĩtarũ kĩa Afrika. James Gakuya wa Embakasi ya Rũgongo nake agĩikio nja ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria, na hamwe na angĩ marĩkĩtie gũikio nja thĩinĩ wa kamĩtĩ iria maratungataga nĩ mũmbunge Onesmus Ngogoyo. Even if Osoro, even if Ichung'wah does not want me in this committee, you must remove me procedurally. Give me a hearing, notify the speaker to give me a notice. Mr. Speaker, it will not be in order to continue with whatever is happening. He should be spending his time now convincing the House to resolve otherwise. Otherwise, Honorable Speaker, invoking the name of Kimani Ichung'wah to look popular out there, my friend, go and do those things in the County Assembly of Kajiado, not in the National Assembly. Mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ĩno Silvana Sosoro akiuga makinyanĩirie ikinya rĩrĩ na mĩthingi ya kũiganania itarũ ciothe cia bũrũri. It was basically on political affiliations. If you are Kenya Kwanza, like the standing order provides, or Azimio coalition. It was also on the question of gender. It was also on the question of regional balance. Ĩndĩ amwe a ambunge makĩonekana kwaga kũiganĩra na mwerekera ũyũ magĩkinyĩria rĩrĩ nĩ ikinya rĩonekanĩte nĩ rĩa kĩũteti. Spika wa bunge ĩno Moses Masika Wetangula akĩũria ambunge kũihũria mathenya ma aikarĩri gĩtĩ a kamĩtĩ ici ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Having passed that, you are obligated in the committees that have been reconstituted to elect leadership, chair and vice chairs, within 7 days. So this must be done on or before Wednesday next week. Mwerekera ũyũ ũgĩtanywo kũhiũhia ũrugarĩ wa kĩũteti na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ na kĩrĩa arĩ nĩkĩo gĩtunyũkithĩtio nyingĩ cia iturwa ici. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sam. Rĩu tũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũmbĩra mũthingi wa tabarĩra itũ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wa wĩtĩkio. Etĩkia aingĩ a ndini ya gĩkristiano ũmũthĩ nĩ mambĩrĩirie ihinda rĩa thikũ 40 cia wĩnyerekia, na nĩ ihinda rĩa wĩheani rĩa kũririkana wĩheani wa Jesu mũrũ wa Ngai nginyagia gũthĩnio na gũcoka gũkua nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Na Kristiano morĩtio meheane mĩthingi-inĩ 3 wa mahoya, kwĩhinga ona ningĩ kũhe arĩa matarĩ. Na ũmũthĩ Akristiano makanitha-inĩ maingĩ na mũno makĩria kanitha-inĩ wa Gatoreki nĩ manyitanĩire magongona-inĩ ma gatatũ ka mũhu ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Etĩkia a Gatoreki thĩinĩ wa thĩ marokire kanitha-inĩ wa gatatũ rũcinĩ nĩguo kwanjĩrĩria ihinda rĩa wĩnyerekia na kũhakwo mahuthithi mũthenya ũyũ ũgĩtwo gatatũ ka mũhu. Anaitwa Padre Vitalis Were Okoth. Wakatoliki wanaombwa waishi katika imani yao, wakisali, kufunga na kutenda matendo mema. Na wanavyofanya hivyo wataweza kurejelea maisha mapya. Nĩ ihinda rĩrĩa etĩkia a Gatoreki manyitanagĩra kũhoya, kwĩhinga irio na makĩria gwĩka ikĩro cia tha. Padre Elias Murithi, ikiwa ni ishara ya toba ile ambayo sisi wote tunaalikwa tuwe nayo msimu huu wa Kwaresma. Pia huwa hatutumii maua kwa sababu huu ni msimu wa kujirudia, ni msimu ambao si wa furaha. Kuna mambo ya furaha, kuna zile mbwembwe ambazo tunakuanga nazo katika ibada za misa. Kwa hivyo ni msimu ambao ni wa mtulivu, msimu ambao tunaalikwa sote tuwe na huo moyo, that spirit of recollection, ili tuweze. Harĩ thikũ ici 40 kanitha ĩkĩheana mwerekera kũrĩ etĩkia wa kũhoera bũrũri na ũtongoria wa thirikari magĩathwo kwĩhinga kũrĩa nyama mũthĩ wa Jumaa na kũnyitanĩra harĩ ihoya rĩa njĩra ya mũtharaba. Ta kwĩhinga kĩrĩa hihi we wendete mũno, warĩkia kwĩhinga ũgatuĩka wa kũhoya na mũno makĩria ũkamatha Ngai na njĩra ya mahoya. Rĩu tũrĩ ũhoro wa kũhoera bũrũri witũ, kũhoera atongoria aitũ, nĩgetha ona no mũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhota kwĩmenya na gwĩcokera, ona kwĩyũria nĩ ha makoretwo mahĩtĩtie nĩgetha macoke gũcokerera Ngai, nĩgetha bũrũri witũ ũcoke bũrũri witũ ũtuĩke wa gũtherio, bũrũri witũ ũtuĩke wa kũrũgama wega, na makĩria ma mothe tũhote gũkorwo tũrĩ Akristo marikĩire wega thĩinĩ wa wĩtĩkio wa kanitha. Gatatũ ka mũhu nĩ kĩanjĩrĩria gĩa thikũ 40 iria igatirihwo kiumia-inĩ gĩtheru kũrĩa gũkũngũyagĩrwo mathĩnio ma Jesũ gũkua na kũriũka, ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Pasaka. Harĩrie mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ mũhote kwĩhinga na kĩrĩa mũkwĩhinga mũhote gũkorwo mũgĩteithia athĩni na andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku thĩinĩ wa matũra maitũ ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Tukona atĩ nĩ tũkũruta wĩra mwega thĩinĩ wa matũra maitũ, mũndũ one itũra rĩa ũrĩa rĩikaraga, mũndũ one bũrũri wa ũrĩa ũikaraga, na mũndũ one thĩ ya ũrĩa ĩikaraga, na nĩgetha tũkorwo na kũndũ kwega gwa gũikara. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho mũno Charles Gĩkunga wa Kariuki, na nĩ tabarĩra ya mwanya ĩrĩa tũgũkorwo nayo hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũrenda kũrũmbũiya etĩkia a ndini ya gĩkristiano, na nĩ njũĩ ona mũthenya wa Friday nĩ tũkarũmbũiya etĩkia a ndini ya gĩithĩramu, nĩ amu onao nĩ marĩ ihinda-inĩ rĩao rĩa kwĩhinga rĩa Ramadhan. No ũmũthĩ kuona nĩ gatatũ ka mũhu nĩ ihinda rĩa wĩnyerekia rĩambĩrĩirie, tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya etĩkia a ndini ya gĩkristo. Na ũngĩkorwo wĩ ũmwe wao na hihi nĩ ũkoragwo ũgĩtema itemi kana ũkĩnyita itemi thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, no twende gũkorwo tũkĩaranĩria nawe tũmenye hihi ũrehinga na njĩra ĩrĩkũ, kwĩ njĩra ya kwĩhinga na irio, kũhe arĩa matarĩ mahoya, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo makĩria ona ihinda rĩrĩ riugĩte atĩa, na magongona marĩa mekagwo ihinda ta rĩrĩ rĩ, hihi kĩhumo kĩamo nĩkũ, na hihi magĩtaũrwo rĩ marataũrwo atĩa, na ona marahutia mĩtũrĩre itũ na njĩra ĩrĩkũ. Ũmũthĩ tũkuoya mwerekera ũcio wa wĩtĩkio, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo na tabarĩra njega. Na bũrũri wa Kenya ũrĩa mũingĩ ũrerirĩria nĩ ũrĩa ũrĩ na mwĩhoko ũrũmwe gwata thayũ. Nĩ mĩario ya mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mitha ya gatatũ ka mũhu kanitha-inĩ wa Consolata Cathedral kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Augĩte wega wa mũingĩ na atongoria gũthimwo na ũrĩa mũndũ arekua mbere ya kĩrĩndĩ na ũhoti wa andũ kuohanĩra, kũiguithania, ũndũ ũmwe na gũthika muku na rũmena ũrĩa ũkoretwo kuo bũrũri-inĩ. Tũrorotwo twĩthugunda igũrũ wa Kenya ĩrĩa tũrerirĩria, Kenya ĩrĩa tũkwenda, na Kenya ĩyo ti ya kworotwo na kara ĩkũraihu ta tũtangĩmĩkinyĩra, nĩ Kenya harĩa tũrĩ. O mũndũ o mũndũ oe itemi rĩake rĩa gũthondeka Kenya ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie, Kenya ya ũiguano, Kenya ya ngwatanĩro, Kenya ĩtarĩ na rũmena. Macio mothe tũmunye niĩ hakwa nĩguo tũrĩ hamwe tũcokerere na tũcokanĩrĩre, tũnyitane, twake bũrũri witũ. Gũkirĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa Rũkanga Mũtithi Mwea thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia maratiganĩte na gũcoka gũte mwĩrĩ wake mũgũnda-inĩ. Kũringana na mũrũ wa nyina na mũkui Anthony Mũturi, mwĩkũĩrwo Moses Macharia amũhũrĩire thimũ thutha wa kũgera ngero ĩno, na Mũturi agĩthiĩ akora mwĩrĩ wa mwarĩ wa nyina Alice Wanjikũ ũtetwo. Na arĩ na kĩeha kĩingĩ, nyina wa Wanjikũ nĩwe Grace Njoki augĩte mwarĩ wa mĩaka 29 arakoretwo akĩheo mĩkana ya kũragwo na atharĩkĩirwo agĩthiĩ saruni-inĩ yake. Mũnene wa mbũtũ ya borithi gĩcigo-inĩ kĩu Rashid Ali augĩte mwĩkũĩrwo aya gũkorwo ahũthĩrire kĩndũ gĩtuhu kũgera ngero, akiuga borithi nĩ marahĩtana nake kuona nĩ arĩkirie gwĩthara. Njĩtagwo Grace Njoki, na ũyũ oragĩtwo nĩ mũirĩtu wakwa etagwo Alice Wanjikũ. Na mũirĩtu ũyũ wakwa kuma gĩkambi no ndamũgirĩtie mwanake ũcio, na nĩ atũrĩte amwĩrĩire kũmũraga. Ona twanathi nginya kwa Edime nĩ amwĩrĩte nĩ ekũmũtinia kĩongo, no mũthĩ nĩ arĩkĩrĩria na kũmũraga. Ndĩrakwa nĩ Antony Mũturi, no yahũrwo nĩ sister yakwa. Mũthuri wake ahũrĩire thimũ thaa 5 na 50 anjĩra nĩ ora sister yakwa, no ndathi kũmũria ahoria thimũ na matiganire maikarangu makuma matigana no kũhingo amwĩte na kũmũraga angĩthitango. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũhũndũke gũkũ Nairobi na andũ erĩ nĩ makuire na wangĩ arĩa nĩ hamwe na maobitha a borithi magurara ũru nĩ hĩndĩ ya nditimũrano gatagatĩ ka maobitha a borithi na ikundi cia anake mwena wa Majengo Gĩkomba. Ngahĩha irambĩrĩirie hwaĩ thutha wa maobitha a borithi kũratha na kũraga mwanake ũmwe makĩhĩtana na endia a bangi. Jathani Kamau atinda akĩrũmanĩrĩra na ici mwena ũcio wa Majengo na ta ũrĩa aratarĩria ona ngari ya borithi na nyũmba imwe nĩ imundirio nĩ mũingĩ uma na matũkũya. Kũrokire ngahĩha na nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na aikari a Majengo Gĩkomba. Ũũ nĩ kumana na kĩrĩa aikari maugĩte nĩ borithi kũraga mwanake ũmwe wa mĩaka 17 hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na birigiceni ya gwethana na endia a bangi. Anza furugu na mamake hajafunga kazi. Sasa ule kijana alikuwa anatoka kuja kumsaidia mamake. Ile kutoka wakakutana na polisi, polisi anakimbizwa huko na kijana naye ndio anakuja. Ndio alimshuti ya kichwa na kijana, na kuna mwingine alimshuti mguu. Kusema kweli si mtu saidia hata hiyo bangi ishe na wao nini hao makarao waache kuua watoto wetu. Tunaumia sana juu ya bangi, alafu tunaumia na watoto kuuliwa. Riu thaa iria mwana okite gwitio hongo na mwana ucio ni augire wega ni atigire wira ucio wa kwendagia bangi. Niki gigutuma moke mamuhure rithathi twarie makae tu bururi uriku tu Kenya iriku twarie monge. Thiini wa nditimũrano iyo mũndũ ũmwe nĩoragirwo gũkũ andũ angĩ hamwe na maabitha a borithi magurarire gũkũ nayo ngari ya borithi hamwe na nyũmba ciao mwena wa Majengo ngoroba igĩcinwo. Lakini leo ndio vijana juu walikuwa na gas wamekasirika, wakutaka kuona kitu yote ambaye ni GK yenye. Kiukweli gari ya polisi sasa imewashwa moto, hata ikambi unaona iko hapa, vijana wamekasirika nayo na tumepigwa mara mbili. Wakati hizi taharuki zilianza, kuna baadhi ya maskari hata kama vijana wanakimbilia kwa msikiti, lakini pia msikitini kuna wazee na kina mama pale ndani wamepiga tear gas ndani ya msikiti. Nĩ ngahĩha itheremire na gũcũngĩrĩra maabitha a borithi kũhũthĩra ndogo ya kũruta maithori kũrigĩrĩria mbeũ njĩthĩ acio gũbora mũingĩ hamwe na biacara cia mũingĩ. Mĩimo hongo mangĩaga kuoya hongo icio bangi ũgithe to ĩthire, tũtĩhũrane na bangi ĩyo, mahũrane nao mamenye ũrĩa megũteithia ciana irĩkũ. Wakorwo nĩ mawĩra, ciana ici cietherwo mawĩra itigane na ma kũringana na borithi. Ngahĩha cirambĩrĩirie rĩrĩa aikari maratũngirie borithi ũregani hĩndĩ ya birigiceni ya gũthana na endia bangi na gũcũngĩrĩra mũndũ ũmwe kũrathwo na gũkua. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, njetagwo Jathan Kamau. Mwaho ũmwe wa atungatĩri kuma gĩcigo-inĩ kĩa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie nĩ makũmithĩtie ciĩko cia ica ikuhĩ cia ahunjia gũtharĩkĩrwo. Nĩ makũmithĩtie gĩko kĩrĩa mũtungatĩri ũmwe arahamũrithirio igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Kĩrĩnyaga. Oho nĩ mateteire ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũheana mũhothi wa ciringi milioni 20 kũrĩ kanitha wa Jesus Winner mwena wa Roysambu mũthĩ wa Kiumia. Moses Gige nĩ aratarĩria. Ngai aromũiguĩra tha tondũ rĩrĩa rĩothe waoya ihiga waikiria ndungata ya Ngai wahũra wĩra wa Ngai, na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanahutie mũndũ wothe mũitĩrĩrie maguta nĩ Mwathani. Rĩu koguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gĩconoko mũno, koguo gĩko kĩu ndamũthaitha mũtikanacokere na mũhoe mũhera kwĩ Ngai. Nĩ mũtungatĩri Mercy Waithera kuma gĩkundi kĩa ahunjia a gĩcigo kĩa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie agĩkũmithia gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire Kĩrĩnyaga mũthenya wa ira. Mũhunjia akĩingatithio thutha wa kũgiria ateti kwaria mathiko-inĩ. Ahunjia aya makiuga mũhunjia ũcio nĩ aragĩirwo gĩtĩo. Ndakuga atĩrĩrĩ, andũ a Kenya ndungata cia Ngai ona maandĩko-inĩ ciaheagwo gĩtĩo, nĩ ciaroragwo na ikaheo kĩndũ gĩtagwo kwĩnyihĩrio. Maugĩte ũũ marĩ mwena wa Ruiru kũrĩa oho mokĩrĩire mbũkĩrĩra iria iratũngio kanitha kumana na gũkorwo ũkĩamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ atongoria matiganĩte a kĩũteti, makiuga gũtirĩ mũndũ ũgirĩrĩirio gũteithĩrĩria kanitha. Ũyũ nĩ mũtungatĩri John Mwangi. Ũndũ ũcio araukĩra support kanitha wa Jesus Winner, president ekĩte mahĩtia na ndakaingĩrĩrwo nĩ mũndũ, na acio maramũingĩrĩra na acio mararia maũndũ moru matige tu twamathaitha nĩgetha tũkũrie wĩra wa Ngai na ũthiĩ na mbere nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo wĩ mwega. Harĩ andũ ndĩronire makĩandĩka makarehe kana karanyua maria atĩ nĩkuo mbeca ingĩratwarirwo. Ona Jesu we mwenewe rĩ, harĩ hĩndĩ okire akĩakwo maguta ma goro, augi akĩrwo atĩ ici tũngĩatwara tũtware kũrĩ athĩni. Acokirie atĩa? Athĩni mũrĩ onao. Mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ andũ a siasa, mũtigetĩkĩre ona hanini, mũkũnina mĩtũrĩre yanyu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na mũingĩ kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo ũrenda thirikari kũingĩrĩra na kũgirĩrĩria icunjĩ cia mĩgũnda ya mũingĩ kwĩgwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Na ũmũthĩ nĩ marũgamirie mĩhang'o mwena wa Bondeni makiuga kĩmwe gĩa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa ũrarũgamio mĩako nĩ wa mũingĩ. Rĩu marakiuga nĩ megũthiĩ nginyagia igoti-inĩ kũrũgamia waki ũcio, makiuga matingĩrorera mĩgũnda ya mũingĩ ĩgĩtahĩrwo. Wacuka wa Kĩari nĩ aratarĩria. Mũingĩ kuma mwena wa Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo kĩroko kĩa ũmũthĩ marokire kũrũgamia mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtwarithagio na mbere gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda mwena wa Bondeni, na kũringana na MCA wa wodi ĩno Mbĩrĩri Mwaura, gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩ kĩa mũingĩ. Akiuga ĩno nĩ njama ĩmwe ya gũtunyũkithia mũingĩ kĩhoto kĩao, kũngĩkinyĩria gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩ gĩkũrekwo kĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Given that this land ni ya public na already has a usage in place, sisi tutabishana na tutapigana kama viongozi tuhakikishe hiyo kazi ndio itafanywa hapa. Tulikuwa vizuri, tuliongea na tukasema from the public opinion, tulibaki tukisema hii ni public land, na kwa serikali wakasema wataenda waangalie hizo documents, wa scrutinize, watuletee majibu. As we speak right now, ile jibu tumepata ni hawa watu kuja kujenga hapa. Sisi tunataka an official meeting yenye tutakuja tu scrutinize hizo documents pamoja, tuambiwe kauli ilikatwa aje na ilifikiwa aje, kama hii ni public ama ni private land, so that at least we can determine the truth, and from here henceforth hakutakuwa na vita na kuvutana, because sisi tunataka tuseme tuna support kanisa, sababu wanasema wanataka kujenga kanisa, lakini as much as we support kanisa, kanisa lazima ijengwe pale ambapo inastahili. Atarĩirie nĩ merĩgĩte gũtabania mũcemanio mũgũnda-inĩ ũyũ na gũtiarĩ na ũtheri wa ũrĩa mũgũnda ũyũ wendetio. For any development to take place within a given area within Kenya, lazima kukuwe na ile mpangilio yenye iko pale, na mpangilio ya mashamba inatokana kwa document inaitwa PDP, Part Development Plan. Then from there kuna kuja RAM, alafu ndio sasa mashamba zinaweza kupeanwa, watu wanaendelea kufanya development. Na mimi hii Ngong yetu tuko na PDP ya hii Ngong, na clearly inasema hapa kwenye tunasimama ama tunasema tunaleta malumbano, hii ni public land, na si public land tu, iliwekwa paka usage yake, na usage yake ilikuwa inafaa ijengwe vocational training institution ambayo ni ya kutrain watoto wetu. As we speak right now tuko na Ngong Vocational Training Institution, lakini hiyo Ngong Vocational Training Institution imejengwa kwa shamba ya primary school ambayo ni Ngong Township. Kũringana na wakiri Nick Karanja, nĩmeharĩirie kũhanda cira igoti-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩhang'o o yothe gũtabanio mũgũnda-inĩ ũyũ. Nĩtũgũcoka igoti-inĩ o ta ũrĩa twambĩtie. We get court orders, we stop this particular project. Koguo ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra mũgũnda ũyũ ũthiĩ, na hangĩthiĩ hahane atĩ mũgũnda ũyũ nĩtũgũtunywo rĩ, tũkuoya mathigi tũthiĩ nginya barabara, tondũ tũtigwĩtĩkĩra ona harĩa rũgongo he mũ Chinese agetie kũiya, na nĩtwaregire ũhoro ũcio. Na mũgũnda ũyũ tũtiratetera tondũ nĩtũrenda kũiya ona ithuĩ, hapana. Mũgũnda ũyũ nĩ wa mũingĩ na ũgatigwo wĩ wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Bondeni, Kajiado ya rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Na riboti ĩyo ya Wacuka nĩyo ĩgũtũkinyĩria mũthia ikereka ritũ rĩa mbere rĩa mohoro. Rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩrika thĩiniĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Eni na uguo niguo tũraingĩra na mundi ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ ti mũtugo witũ mũthenya ta wa ũmũthĩ, No ningĩ no nginya tũikare tũgĩtwaranaga na mahinda na ũrĩa kũhana, ona ningĩ tũkĩrũmbũyagia mũndũ na njĩra ciothe. Twĩragwo mũndũ ndombĩtwo tu ona mwĩrĩ, nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo spirit na nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo soul, na nĩkĩo rĩrĩa no nginya tũtwarane na ũrĩa mahinda mahana. Na mũthenya wa ũmũthĩ namba nene mũno ya akristiano thĩinĩ wa thĩ nĩ makorirwo makĩnyitanĩra thĩinĩ wa igongona rĩa gatatũ ka mũhu kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩambĩrĩria gĩa thikũ 40 cia wĩnyerekia, na nĩ ihinda rĩa kũririkana mĩtandiũrwo ikua ona iriũka rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa nĩwe mũthingi wa wĩtĩkio wa gĩkristiano. Noguo ti ũndũ tũngĩhingĩra maitho kana tũtue ta ũtarĩ kuo, na nĩkĩo thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tugire tũkũdedicate mũthenya wa ũmũthĩ harĩ gũkũngũĩra etĩkia a ndini ya gĩkristiano na mũno makĩria arĩa makoragwo makĩnyitanĩra mambũra-inĩ ta maya. Ndakwĩra ithuĩ tũkoragwo tũkĩrũmbũiya andũ othe, nĩ amu mũthenya wa Friday no tũgakorwo tũkĩrũmbũiya etĩkia ndini ya gĩithĩramu, nĩ amu onao nĩ marĩ ihinda-inĩ rĩao rĩa wĩnyerekia rĩa Ramadhan, na nĩ wega tũgagĩtaũkwo rĩrĩa onao me ihinda-inĩ ta rĩu rĩ nĩ kuga atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo magĩka. Ona ihinda ta rĩrĩ rĩa akristiano no marĩ na magongona makoragwo makĩrutwo, na hihi wanakira ũkeyũria rĩrĩa gwatuĩka ũhoro wa gatatũ ka mũhu rĩ, mũhu waumire kũ na ũrahũthĩrwo na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tũiguaga ũhoro wa tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ihinda ta rĩrĩ, nĩ tũiguaga ũhoro wa Holy Thursday, Good Friday, nĩ tũiguaga andũ nĩ mathambagio magũrũ, nĩ twanona nginya etĩkia ndini ya gĩgatoreki magĩthiĩ njĩra ya mũtharaba, na nĩ njũĩ no wega gũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wa magongona macio mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuonire etĩkia a ndini itiganĩte, etĩkia ndini ta Anglican, etĩkia ndini ta ya Orthodox, etĩkia a ndini ya Catholic, othe nĩ tuonire magĩthiĩ magongona-inĩ matiganĩte ma mũthĩ ũyũ na magĩkorwo magĩkinyanĩria itanya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na mau nĩmo maũndũ ngwenda tũkorwo tũgĩthomithio na nĩgetha tũtaũkwo makĩria ũhoro wa ihinda ta rĩrĩ. No harĩ maũndũ twakorwo tũgĩtarĩrio thĩinĩ wa riboti itũ ĩrĩa tũkũharĩrĩirio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki, nĩ atĩ ihinda rĩrĩ rĩkoragwo rĩũmbĩtwo mĩthingi-inĩ ĩtatũ. Mũthingi wa mbere nĩ mũthingi wa mahoya, na atĩ mũkristiano wothe ihinda ta rĩrĩ nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩheana na njĩra ya mahoya, na nĩ twaigua nginya mũthikabu Anthony Mũheria agĩikia rĩtana kũrĩ akristiano makorwo makĩhoera bũrũri ihinda-inĩ ta rĩrĩ, makorwo makĩnyihanyihia inegene na hihi mongerere mahoya. Nĩ twerwo mũthingi wa kerĩ nĩ wa kwĩhinga, na haha ha kwĩhinga na nĩ njũĩ hihi nĩ tũgũkorwo tũgĩthererio nĩ batĩrĩ ũrĩa twĩnake hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. To kwĩhinga irio, nĩ kwĩhinga maũndũ maingĩ mũno, nĩ kwĩhinga maũndũ ta rũmena, kwĩhinga maũndũ ta njukũ na maũndũ mangĩ marĩa hihi wonaga nĩ maragũtwarĩrĩra mwena-inĩ ũtakĩrĩ wa ũngai. Na wa gatatũ na wa bata mũno makĩria nĩ kũhe andũ arĩa matarĩ kĩrĩa wehinga rĩ, ũgakorwo ũkĩhe arĩa matarĩ. Ihinda ta rĩrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte, na ũguo o ũkĩtaga mũkristiano nĩ wega ũgaikara ũgĩtambũrũkagia guoko gwaku na ũgakorwo ũgĩkorwo ũkĩteithĩrĩria arĩa matarĩ ihinda ta rĩrĩ. No nyende kũigua hihi woni waku wĩ ta mũkristiano ihinda ta rĩrĩ, hihi nĩ ũkoragwo ũgĩtĩa mĩthingi ta ĩyo, kana hihi we wĩhingaga mahinda mothe ũtegweterera ihinda ta rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, na kana hihi nĩkĩ ũngĩtanya gũkorwo ũkĩhinga ihinda ta rĩrĩ. Toiga to irio no wĩhinge, ona kwĩ andũ njiguaga makiuga thikũ ici tondũ andũ nĩ matahirwo mũno nĩ thimũ, nĩ kompiuta, tũciĩtaga gadget, ũkaigua mũndũ auga niĩ ngwĩhinga gũthiĩ thĩinĩ wa Facebook kana mĩtambo ĩngĩ ĩrĩa ĩkuaga meciria mũno, niĩ ngwĩhinga kũrũmĩrĩra hihi tũmaũndũ twa andũ tũrĩa tũkoretwo tũgĩikio mĩtambo-inĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ta macio. Ũguo no nyende kũigua we mwena waku rĩ, hihi nĩkĩ ũngĩkorwo ũkĩrongoreria mũno kũhinga, kana ihinda ta rĩrĩ rĩ wĩ ta mũkristiano, ũngĩkorwo nĩ wĩtaga mũkristiano rĩ, ũrakua ihinda ta rĩrĩ na njĩra ĩrĩkũ, na ũngĩkorwo ũkĩenda thikũ ici 40 ũkwenda gũkorwo ũgĩcitwarithia na mbere na njĩra ĩrĩkũ. Ijokerera, ijokerera ya andũ akwa onako Mehia manyu mahana thakame nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie hinya njokererai tondũ niĩ ndĩ Ngai wanyu. Yes, na ngacokia ngatho muno tondu ni ndirona mukite na njira nene muno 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 na ngwamba guthoma ndumiriri cigana ona na nigetha ngorwo nginyita ugeni mugeni witu wa mbere uria ugututeithia gukorwo tugitaukwo ni ihinda ta riri ria twauga ni twaingira ihinda ria winyerekia ri tukoragwo tukiingira ihinda rigana atia. Kariuki Dubai kuma Kirinyaga Kagio ri arauga atiriri etikia aria mehotete ihinda ta riri ni magayane na aria matari tondu ni andu aingi muno marararira. Ni ngatho muno ni ndumiriri yaku Kariuki Dubai. Siku hii ni ya maana kwa Wakristo wote na watu kujifunga wakiomba. Tuombee nchi yetu. Ni ngatho muno mundu gwitwo Salome Wanjiru. Mundu gwitwo ndiyo kana waeta Bible wa ACK urauga we ni wiyumaga no nduteithĩkaga. Haya, wĩtĩkio nĩ ciĩko wa mbere gũtugana kũrĩ arĩa mabataire mũno na makĩria kũhoera bũrũri witũ makĩria atongoria tondũ ti kwega. Nĩ ngatho mũno wa Kamanu wa Kirere nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo yaku. No nake mũndũ gwĩtwo Pemwa Science ngamuona nake arauga kanitha wa ma nĩ ngoro ya mũndũ. Haya haya, mahoya mbere na wĩra ũcio nake nĩ mũthuri wa Wainaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Haya, na andũ nĩ manyihanyihie marakara marĩa makoretwo namo ihinda rĩrĩ mekĩrĩre gũkorwo makĩhoera bũrũri ũcio. Nĩ wa Njũgũ kuma mwena wa Ting'ang'a. Asanteni sana, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Ngwenda rĩu twambe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Sam Njũgũna na agũtũnyitithania na batĩrĩ ũgwĩtwo Bernard Mũchoki na nigetha tũteithie gũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia thikũ ici 40 magongona marĩa marakoragwo kuo na hihi thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano magongona macio makoragwo magĩtaũrwo atĩa. Sam, hwaĩ-inĩ mwega, tũmũkumie Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Fidelis Wang'ang'ana nĩ motoguo wagĩgĩtarĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya ũtaũku. Hwaĩ-inĩ ũyũ tũgĩkorwo tũgĩkĩmũrĩka maingĩ megiĩ ikereka rĩrĩ akristiano magĩkorirwo magĩkĩambĩka ũmũthĩ kana magĩkĩrĩambĩrĩria ũmũthĩ rĩgiĩ wĩnyerekia, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩgĩtaũkwo ikereka rĩrĩ nĩ kuga atĩa na nĩkĩ mũkristiano abatiĩ gũgĩkorwo agĩgĩka. Na hwaĩ-inĩ ũyũ niĩ ndigĩkĩrĩ wika, ngũkorwo ngĩkĩnyitana na batĩrĩ ũmwe nĩgetha agĩtũteithĩrĩrie gũgĩtaũkwo igũrũ rĩgiĩ ikereka rĩrĩ. Karibu sana batĩrĩ gũkũ gwa ceceni Inooro FM, geithia mũthikĩrĩria na ũgĩkĩmũtarĩria marĩtwa maku na ũgĩkĩmũtarĩria kanitha ũrĩa ũgĩgĩtungataga naguo. Ha marĩtwa njĩtagwo Reverend Father Bernard Mũchoki kuma Catholic Diocese ya Murang'a, mission ya St Joseph the Worker Mũmbi, assistant priest thĩinĩ wa mission ĩyo. Na ngoya kamweke gaka mbere nyendithĩrie akristiano othe handũ marũma ihinda rĩega rĩa wĩnyerekia rĩrĩa twambĩrĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũgĩkĩambĩrĩria ndereti itũ batĩrĩ Bernard rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ akristiano nĩ magĩkorirwo magĩkĩambĩrĩria ihinda rĩa thikũ 40 cia wĩnyerekia. Hihi tũteithie gũtaũkwo tũgĩkiuga ihinda rĩa wĩnyerekia rĩ, tũrauga atĩa? Ihinda rĩa wĩnyerekia nĩ kamweke tũkoragwo tũhetwo nĩ kanitha kũharĩrĩria akristiano othe gũkũngũĩra matandiũro ma mwathani witũ Yesu Kristo. Nĩkĩo tũkoragwo na thikũ 40 cia wĩharĩrĩria na njĩra ndikĩru mũno nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra ikua na iriũka rĩa mwathani witũ Yesu Kristo. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia rĩambagĩrĩria na gũkũngũĩra Jumatano ya mũhu, nĩyo getagwo gatano ka mũhu, hĩndĩ ĩrĩa akristiano othe macemanagia thĩinĩ wa makanitha-inĩ makagĩa igongona marĩ hamwe na makahakwo mũhu thĩinĩ wa mathithi-inĩ ciao. Mũhu rũkoragwo rwĩ rũri rwa gũtũririkania atĩ ithuothe tũrĩ tĩri kana tũrĩ o rũkũngũ na tũgacoka rũkũngũ-inĩ. It's about our fragility and our mortality. Mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩkiuma mũthenya wa gatatũ ka mũhu na irĩkĩrĩro rĩa ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia rĩgakorwo arĩ nĩ mambura ma gũkũngũĩra thigũkũ ya ikua na iriũka rĩa Yesu Kristo kana nĩyo thigũkũ ya Easter. Gatagatĩ-inĩ gaka kuma mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia kiumia kĩa iriũkĩro rĩ, no twende tũtarĩrie nĩ thabarĩ ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩ haha gatagatĩ-inĩ na nĩkĩ andũ mabatiĩ gũkorwo magĩkĩmenya. Thutha ũcio nĩ tũcokaga tũkagĩa na ihinda rĩa thikũ 40 iria tũkinyithagia nginya rĩrĩ kiumia kĩrĩa twĩtaga kiumia gĩtheru, kĩrĩa na njĩra ya mwanya mũno tũkoragwo na ihinda rĩa gũkũngũĩra matandiũro na ikua na iriũka rĩa mwathani witũ Yesu Kristo. Kristo. Koguo magongona marĩa monekaga ma gũkorwo makĩoneka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩ twambia narĩo rĩa gatano ka mũhu. Thutha-inĩ ũcio nĩ tũgakorwo na igongona rĩrĩa twĩtaga Palm Sunday, kiumia kĩrĩa tũkuaga makĩndũ. Kiumia kĩu twakũngũĩra Sunday ĩyo tũingagĩra thĩinĩ wa kiumia gĩtagwo gĩtheru, kiumia gĩthure. Na kiumia kĩu gĩthure kanitha nĩ ĩkoragwo na njĩra ya mwanya ĩgĩthugunda makĩria na njĩra ya thikũ ithatũ iria cikoragwo ci cia mwanya mũno: Aramithi theru, Jumaa theru nĩyo twĩtaga Good Friday na Holy Saturday. Thĩinĩ wa Aramithi theru nĩ tũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa Kristo atuire athondekire Eucharistia na kwamũra ũthĩnjĩri Ngai, na norĩo Akristiano mathiaga kanitha-inĩ gũthambio magũrũ. Mũthenya wa Good Friday naguo nĩrĩo tũkoragwo na njĩra ya mũtharaba ĩrĩa ĩrĩkagĩrĩria kũrĩa thaa 9 kanitha-inĩ tũgakũngũĩra matandĩro ma Mwathani witũ Yesu Kristo. Ihinda rĩrĩ rĩa thikũ 40 rĩ, Akristiano rĩ mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa Kristo agĩkĩrĩ werũ-inĩ akĩhoya? Ĩ niĩ ndĩ ta mũkristiano rĩ, batiĩ gũkorwo ngĩka atĩa thikũ ici 40? Thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia tũkoragwo na itugĩ ithatũ iria itũtongoragia, na nĩcio kũheana, kũhoya na kwĩhinga: alms giving, prayer and fasting. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa alms giving nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo tũgĩka ikĩro cia tha thĩinĩ wa wĩnyihia. Tũrĩ na wĩnyihia mũnene mũno nĩ tondũ ti ũhoro wa kwĩyonania, nĩ ũhoro wa gũtũgĩria Ngai kũgerera rwendo, nĩ rwendo rwa Ngai na rwendo rwa andũ arĩa angĩ. Na Kristo we mwene nĩ atũthomithĩtie na njĩra ya mwanya gũtwĩra hĩndĩ ĩrĩa tũkũheana tũtigeke ũguo nĩgetha tũtuĩke a kuonekanwo, atĩ kĩrĩa waheana na guoko kwa ũrĩo ndũkareke guoko kwa ũmotho kũmenye. Gĩtugĩ gĩa kerĩ nĩ kĩu ndauga kĩa mahoya. Nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai na njĩra nene mũno, ona tũgatuĩka a kũhoera andũ arĩa angĩ nĩgetha tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Na ya gatatũ nĩ ũhoro wa kwĩhinga, na nĩyo fasting. Mũthia makĩria, ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia rĩ, rĩroka mahinda marĩa bũrũri wa Kenya ũgĩthiĩte na mbere na gũkĩgũmĩrwo nĩ mathĩngĩthĩ maingĩ, makĩria kuma ũtongoria-inĩ nginyagia mwathanĩre-inĩ wa bũrũri. Akenya rĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra ihinda rĩrĩ atĩa harĩ gwĩcokanĩrĩria o ene, gwĩcokanĩrĩria na atongoria ao, gũtigĩrĩra atĩ nĩ tuoka na kĩhonia kĩega gĩa gũkorwo tũgĩgĩtwarithia bũrũri witũ na mbere? Nĩ tũraririkanio tũtuĩke a gũcokerera Ngai. Angĩkorwo handũ hothe bũrũri, mũndũ wothe haruma bũrũri wa Kenya, no tũtuĩke a gũcokerera Ngai. Na twarĩkia gũcokerera Ngai, tũtuĩke ningĩ wa kũgĩa na rwendo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ tondũ rĩrĩa twanyitana na Ngai, nĩ tũkũhota nginya kwenda mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Koguo na andũ matingĩhota gũkanĩrĩra nĩ tondũ hena rwendo rũu rwa Ngai na rwendo rwa mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia nĩ rĩratũririkania ta bũrũri tũtuĩke a gwĩciria andũ arĩa athĩni, the poor, the needy and the marginalized. Arabu ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia nĩ rĩratũririkania tũtuĩke a kũhunjia thayũ, ũrũmwe na rwendo, tondũ kĩrĩa gĩothe gĩtũgayanagia nĩ twĩtĩtwo tũtuĩke a kũhera, kũhererera Ngai, kuohanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na maũndũ macio nĩ magũtũteithia tũtambie thayũ, rwendo na ũrũmwe, nĩ tondũ ithuothe nĩ tũraririkanio tũrĩ ciana cia Ngai ũmwe. Nĩ ngatho mũno makĩria batha nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku gũkũ gwa ceceni Inooro FM. Niĩ ndirĩ na mangĩ no kũndũra mwaro kũrĩ Fidelis Wang'ang'a nake agĩgĩthiĩ na mbere na marĩa mangĩ agĩkĩrĩ namo handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Fidelis. Nĩ ngatho, asante sana Sam, na tũgagĩcokia ngatho kũrĩ Father Bernard Muchoki. Nĩ atũtarĩria meaning ya ihinda rĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahakwo mũhu na magongona marĩa mangĩ mothe mathiaga, na tũgagĩcokia ngatho. Ngwĩraga tabarĩra ĩno thengia ya maũndũ mangĩ mothe nĩ ĩgũthomithagia na ũgataũkwo nĩ maũndũ marĩa ũtarakĩũĩ, ũguo ona ũngĩkorwo hihi ũtakĩrĩ mwĩtĩkia ta Mwangangi Musili ũguo aranjĩra, no ũgũtaũkwo nĩ ũrĩa maũndũ mathiaga na ũgakĩmenya hihi gĩtũmi kĩa andũ makorwo magĩka ũrĩa mekaga, gĩtũmi kĩa magongona mana makorwo magĩtwarithio ũrĩa maratwarithio, na nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Na mũndũ ũgwĩtwo Mũtheki aranjĩra andũ nĩ magayane kĩrĩa menakĩo ĩrĩ njĩra ya kuonania wendo, toguo twakorwo tũgĩtarĩrio nĩ Father Bernard. Nake Mũheci wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ akanjĩra niĩ ndĩ ũmwe wa kwĩhinga nyama, ona ingĩheo thikũ 40 nĩ ngwĩhinga, no twagĩtarĩrio twerwo wehinga rĩ, ndũgĩbatiĩ ningĩ wakĩhingũra wa mĩrĩ witũ ũgĩcithethere, nĩ cia kũhe arĩa matarĩ, twĩhingaga nĩguo tũhe arĩa matarĩ. Na ona he mũndũ ũngĩ ndona anjĩra atĩ we ti mwĩtĩkia no etagĩrĩra Ramathani ya etĩkia ndini ya Gĩithĩramu, tondũ mahingũra nĩ makoragwo na ũtana mũno na nĩ makoragwo makĩgayana irio ciao na andũ arĩa mariganĩtie, na no wega nĩ woni waku. Kũhakwo kwa mũhu nĩ gwa bata mũno mũthenya wa wĩnyerekia. Nĩ njĩtagwo Kariũki Mũcũbi kuma wa Gathambĩ kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. No mũndũ ũgwĩtwo Gĩcinga Mũita wa kũrĩa Mũkũrwe-inĩ rĩ, we aranjĩra ithuĩ Fidelis twehingire wĩna maũndũ. Amin, ninawaambia, ninawaambia. Amin, amin, mmoja wenu hatanisaliti. Nitampiga mchungaji wa kondoo. Tũgũkiugĩte atĩ kwĩhinga to kwa irio, no ũkĩhinge ikeno, no wĩhinge mĩago, no wĩhinge kwaria ndeto ciene, no wĩhinge maũndũ maingĩ mũno mũno, na nĩ ndĩrakĩmuona gũkũ na njĩra nyingĩ mũno mũno makĩria, na tũgagĩcokia ngatho. Rĩu ũkũnjĩtĩkĩria twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Moro, tondũ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a Kristiano arĩa makĩrikĩte thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa kwĩhinga, na nĩgetha matũtarĩrie ũrĩa makoragwo makĩũtwarithia. Twaigua nĩ wa mĩrĩ watwĩra atĩ we no ehinge nyama nginya thikũ 40. Tũmenye nao Akristiano a kanitha wa St John the Baptist kũrĩa mwena wa Tayari rĩ, hihi ihinda rĩrĩ mararĩkua na ũritũ ũrĩkũ, na nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo magĩka nja ya hihi maũndũ marĩa makoretwo magĩka thĩinĩ wa thabarĩ yao ya wĩtĩkio, na hihi ona ta mũingĩ ũhoro wa mĩikaranĩrie rĩ ĩngĩgacĩra makĩria atĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ, na mũno makĩria tũkĩrongoreria ihinda rĩrĩa bũrũri witũ rĩ, ihinda rĩa andũ gũkorwo magĩikanĩria mĩario mĩrũrũ, rũmena, ngayũkano, andũ kũhinyĩrĩrio, atongoria kwĩhũra gĩthũri. Hihi ihinda ta rĩrĩ rĩngĩhũthĩka atĩa nĩ mũingĩ wa mbere, na nĩ atongoria wa kerĩ gũcokanĩrĩria andũ, ona ningĩ kũgĩa na mwerekera wa ũrĩa bũrũri ũngĩthiĩ na mbere. Joel Kimani wa Njũgũna geithĩka mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ũtũmenyithanie na ageni acio. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'a, na nĩ ma taguo wakorwo ũgĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndereti-inĩ itũ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku, gĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio o rĩrĩ Akristiano makĩambĩrĩria thikũ 40 cia wĩnyerekia. Na ngagĩtĩka mũno ngĩrĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St John the Baptist mwena wa Tayari gũkũ Moro, harĩa ngũkĩaranĩria na etĩkia nĩgetha tũkĩmenye maũndũ marĩa magĩtanyĩte thikũ ici 40. Na itegũte mahinda ngwenda tu o mũkorwo mũkĩgeithia etĩkia Akristiano angĩ gũkũ bũrũri na mũkĩgwete marĩtwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Katekista Veronica Wangari wa Karanja, nĩ niĩ ndũgamĩrĩire kituo gĩkĩ gĩa St John the Baptist, na nĩ ingĩgeithia etĩkia othe a kanitha Gathoreki handũ wa Rũma mahinda maya twambĩrĩria wĩnyerekia, na zaidi ngĩhoera baba mũtheru nĩ ũndũ wa afya yake, Ngai amũririkane. Harĩtwa njĩtagwo Hilary Njenga wa Ndung'u, ndĩ wa gũkũ Tayari kanitha-inĩ wa John Baptist, na nĩ ngũgeithia andũ othe na mũno akuma Gatundu North, Igamba. Nĩ ngatho. Na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũthĩ Akristiano nĩ marambĩrĩria thikũ 40 cia wĩnyerekia makĩririkana gĩkuũ na iriũka rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai. Hihi ndeto ĩno nĩ ya bata atĩa kũrĩ inyuĩ etĩkia? Ndeto ĩno nĩ ya bata mũno kũrĩ ithuĩ etĩkia, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũririkanĩte agatũcokanĩrĩria nĩgetha twĩrire, nĩ tondũ ti itherũ tũrĩ ehia, agatũhe ihinda rĩu tũtwarane na ũtungata wa kanitha, tũkĩheraga mehia maitũ, tũkĩigaga indo citũ ta kwĩhinga, na kĩrĩa twaiga tũkamenya kũrĩa gĩgũthiĩ, nĩ tondũ twĩrĩtwo tũrute wĩra na ciĩko cia tha. Ũguo Ngai nĩ mwega, nĩ tondũ nĩ etĩkĩrĩte tũcoke harĩ we, na twamũcokerera ti itherũ nĩ tũgũtuĩka ake a kĩgongona. Nĩ ngatho. Na kanitha ũtaraga etĩkia mongerere mahoya, kwĩhinga na kũhe arĩa matarĩ kana gũteithia arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Hihi we ũbangĩte gũkinyanĩria maũndũ maya matatũ na njĩra ĩrĩkũ? Mbere nĩ mahoya, tũhoere andũ arĩa marahĩtania nĩgetha maiguithanie, na kĩrĩa mũndũ ehinga rĩ akahe athĩni nĩgetha onao magĩe na hinya wa kũrũmĩrĩra ũhoro wa Ngai. Kanitha nĩ ya kũnyitithania andũ othe, mũru na mwega, mathiĩ kanitha-inĩ nĩgetha meheane kwĩ Ngai. Nĩ ngatho. Na ihinda rĩrĩ rĩa gwĩcũrania kũrikĩra wĩtĩkio-inĩ, mũingĩ ũbatiĩ gũikarania na njĩra ĩrĩkũ? Mũingĩ ũbatiĩ gũikarania na kũiguithania, kũheranĩra na gũkuhanĩrĩria mũno mũno, nĩ tondũ kanitha mwega ũrauma na kũu mĩciĩ-inĩ ona matũũra-inĩ, nĩgetha twakinya nyũmba ya Ngai tũgacoka gwĩtĩkĩrĩka, na nĩgetha ona bũrũri ũrĩa Ngai atũhete twahota gũikara ũguo, bũrũri witũ no ũgũkorwo wĩ mwega. Nĩ ngatho. Na tũgĩtiriha, bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ mũno, mũingĩ ũgĩkaya nĩ mathĩna, rĩrĩ nayo thirikari ĩronekana o kwĩhũra gĩthũri. Hihi mũingĩ na thirikari mangĩnyitanĩra atĩa nĩguo gũcokia mwĩhoko? Mũingĩ na thirikari ti hinya gũcokia mwĩhoko, nĩ tondũ matua nĩ ithuĩ twĩ namo, o mũndũ ena itua thĩinĩ wa ngoro yake, na no ende gũkorwo ena bũrũri mwega, tondũ thimu itũ mwaka ũyũ ta gathoreki atĩ nĩ bũrũri mwega tũrerirĩria gũkorwo tũrĩ ũguo, no tũrute kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro itũ gĩtangĩaka bũrũri, twĩkĩre kĩrĩa kĩngĩaka bũrũri, nĩgetha ona tũtĩe bũrũri witũ na arĩa atongoria aitũ nao matũtĩe na matũririkane, nĩ tondũ nĩ kũiguithanĩria twaiguithanĩirie mathiĩ hau nĩgetha matũtungate, nĩgetha bũrũri witũ wagĩre na ũgĩe na igweta o ta ũrĩa ũrarĩ. Kiugo kĩa mũthia kũrĩ Akenya oro ũndũ ũmwe na etĩkia? Manyitane na mũno mahũthĩre mahoya, amu Ngai no mwaranĩirie nake na mahoya, na weka ũguo rĩ, Ngai nĩ egũtũigua na nĩ egũtũhe ũtheri wa na mbere, tondũ rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Nĩ ingĩthaitha etĩkia othe a bũrũri wothe, makanitha mothe, tũnyitanĩre na mahoya, mahoya mariku maumĩte ngoro-inĩ citũ, twambĩte kũhera nĩgetha tũhoere bũrũri ũyũ witũ, nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ Ngai ũratũigire tũikare kuo, na tũrerwo tũtĩe athamaki arĩa twĩ nao, na hĩndĩ ĩrĩa tũngĩũkĩrĩra mũthamaki kana atũkĩrĩre bũrũri, no kũnyitwo nyitagwo mateka na ũgathiĩ hatĩka-inĩ. Nĩ ngatho. Fidelis Wang'ang'a, acio nĩ etĩkia a kanitha wa St John the Baptist gũkũ mwena wa Tayari Moro, nĩ magĩkorwo magĩgĩtũtarĩria maũndũ marĩa maragĩkũngũĩra mũno ihinda-inĩ rĩrĩ makĩanjĩrĩria thikũ 40 cia wĩnyerekia, magĩkĩririkana gĩkuũ na iriũka rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũcokia mwaro kũrĩ studio kuma kanitha-inĩ wa St John the Baptist mwena wa Tayari Moro, kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno Joeli, na twerwo tũgũithagũithie marakara twĩ ta Kristiano, na tũmenye ona harĩa bũrũri ũkinyĩte, ona ithuĩ no tũgĩtemete itemi ũguo tũkorwo tũgĩkĩrĩra mũno gwetha njĩra na mũno kũthaithanĩrĩra kũrĩ Ngai. Ngacokia ngatho mũno ona mũndũ wĩ ha ũtananjĩra rĩtwa rĩa tũhoere bũrũri nĩ ũndũ wa ũtongoria mwogomu wa maheni, ungumania, ũragani na ũnyitani wa mĩgwate, na nĩgetha Ngai witũ akorwo agĩtũigua. Na nĩ ngatho mũno nawe Kanyoro wa Timbũro, ũranjĩra gĩthomo kĩu kiuma kĩega mũno makĩria. Niona nĩ ndacokia ngatho mũno makĩria kũrĩ we wakorwo ũkĩnyitanĩra nani hwainĩ wa ũmũthĩ, yuma tabarĩra ya mwanya ya ũtaũku tũkĩambia ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, na ngacokia ngatho mũno kũrĩ arĩa othe twakorwo tũkĩnyitanĩra nao, Sam Njũgũna, mũndũ ũgwĩtwo Joeli, ona Charles Gĩkunga Kariũki, na kũrĩ etĩkia othe a ndini ya Gĩkristiano, ngamwendithĩria ihinda rĩega rĩa wĩnyerekia. Ririkana twerwo mahoya, kwĩhinga ona kũhe arĩa matarĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe. Hello, ũhoro waku? Nĩ mwega. Rahabu kwerwo atĩa wĩ mwega? Rahabu ndarĩ na ũru. Ngetagwo Rahabu. Rahabu Njeri wa Njoroge. Ngai mwena ũrĩkũ Rahabu witũ? Kĩnangobu. Kĩnangobu. Kĩvĩvĩri. Ĩĩ, ndetagwo Mawingi. Niĩ njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ ĩ. Ndoiga rũcinĩ rũrũ ndokere Rahabu ĩ. Rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ Rahabu Njeri wa Njoroge, niĩ ndakũrokera rũcinĩ rũrũ gũkwĩra mũico ũyũ wa mweri wa ĩrĩ atĩ Rahabu Njeri wa Njoroge wa kũrĩa Mawingu Kĩvĩvĩri niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oi mwathani Ngai arogocwo, Ngai arokumio hĩndĩ ciothe, nĩ tondũ nĩ ekinyagĩrwo nĩ mahoya ma andũ ake mũthamaki wa thayũ. Amen. Na nĩ tũgũkwĩra ũrĩa ũkĩona mbia ciaku, na nĩgetha maũndũ maku magĩre na Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe, na thengio nĩ gwathĩka. Ĩĩ nĩguo, ameni. Ĩĩ, na ũgĩtinde wega na ũgeithanie. Ĩĩ Ngai wa muoyo amũrathime na amũtũrie. Nĩguo. Rathima Inooro na rĩtũre. Amina. Amen. Gũra vocha yaku kũgerera paybill number 525241 525441, account number wandĩke rĩtwa Inooro na no ciringi 100 weterere kwĩhotanĩra mbeca baribari. Johana Ngugi wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ Gatũndũ North. Wĩkaga atĩa? Nĩ kũhunjia hunjagia, ndĩ pastor, niĩ ndĩ mũkũrinũ. Jesu nĩ mũrĩithi. Wa ng'ondu ciake. Ĩtũngĩgĩũka. Ndingĩregwo nĩ guoya ma. Nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca? Njũraga kuo. Nĩ ũrĩ warĩa kĩndũ gũkũ? Aca ndirĩ ndarĩa. Namba yaku nĩ ĩno ya 0711 ĩkarigia na 02. Ĩĩ. Tamenya we nĩwe wahotana ciringi 500,000. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrombarara. Amen. Ĩĩ na Inooro rĩgĩtũre. Makwĩĩ atĩa kũu? Manjũĩ Johana Ngugi Njoroge. Gĩtinde wega. Na inyuĩ mũrathimwo ĩ. Ĩĩ. Mahoya marĩa ũhoyaga matiũraga ĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Rwĩcie Johana ahoete ihinda rĩigana atĩa na ta maka rĩu we mũtungatĩri rĩ, rĩu ona acirika ake nĩ megwĩtĩkia Ngai makĩria mauge angĩkorwo Ngai nĩ aririkania mũtungatĩri witũ rĩ, rĩu naguo rũciũ matikĩrĩ na ici ithatũ. Yes. Mũgambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo wĩ nacio hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo dora 1000. Mũgambo wa mũrĩmi. Ũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na First Due Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Nyĩrĩ na nĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni. Gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi na mũrĩmi ũyũ nĩ amenyire kĩrĩa arĩrĩmaga na gĩkĩ gĩtagwo ndomba. Nĩ arĩmĩte mbũri ici cia ndomba na njĩra njega na akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake. Njĩtagwo Peter Wachira Mathangani, gũkũ gwitũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩamũirũ, handũ hetagwo Haronda.